nĩ ceceni ya Inoro TV. Niwega muno nĩũndũ wa gũthina mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na nĩwega magũthina mbere na kwarĩria ũhoro ũcio wĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwana Mũafrika. Mũthenya mũthenya wa gũkũngũĩra mwana ũcio wa Afrika. No reke nyambe gũthomera rũgano rũrĩa rwĩgiĩ ũhoro wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa nĩgũmĩire bũrũri na riboti cia ũthuthuria ikonania atĩ mathĩna maya nĩmo maracũngĩrĩria ũingĩ wa ngero cia kwĩruta muoyo na njũragano cia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ na ndũgũ-inĩ cia wendo. Makinya-inĩ marĩa bũrũri wa Kenya woete kũhĩtana na thĩna ũyũ nĩ hamwe na kwamũrwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kwarĩra mũtaratara wa gũtereba thirikari nene cia kaunti na honge cia ũgima wa mwĩrĩ na njitemi angĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩno ona kũrũmbũiya arwaru a meciria. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana nĩ arathathaũra ndeto ĩno makĩria. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa thĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, harĩ andũ arĩa mathiaga gwetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũmwe wao nĩ akoragwo na thĩna wa meciria. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mambura ma Madaraka kaunti-inĩ ya Narok mwaka-inĩ wa 2019 nĩrĩo President Kenyatta anĩrĩire kuongerereka kwa mĩrimũ ya meciria na akĩũria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthondeke kamĩtĩ ya mwanya ya kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na thĩna ũyũ. Indeed, I have noted with extreme sadness and profound concern the recent rise in reported cases of suicides and homicides in the country, particularly femicides. Igiterefwo ni ndagĩtarĩ Frank Njenga, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrutĩte mũtaratara wa gũtereba thirikari nene o ũndũ ũmwe na cia kaunti na anyiti itemi angĩ, njĩra cia gũteithia arwaru a meciria na cia kũrigĩrĩria mathĩna maya kwĩhĩrĩria na gũcũngĩrĩria hathara makĩria. Na oho nĩ mũrĩkĩte mathenya marĩa marĩ ho harĩ ũkinyanĩria wa ũrigiti wa meciria bũrũri-inĩ, marĩa nĩ hamwe na wagi wa thibitarĩ cia kũrigitĩra mĩrimũ ya meciria, kuona gũkũ bũrũri-inĩ no kaunti 15 irĩ na kũndũ kwa ũrigiti wa meciria. Thirikari kwaga kwamũra kĩgĩna kĩiganu kĩa ũthuthuria na ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria. Kwaga kwa ataaramu na arigitani a mĩrimũ ya meciria mathibitarĩ-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na andũ aingĩ mathomeire na marĩ na ũtaaramu ũyũ. Wagi wa macini na indo cia gũthũrima mĩrimũ ya meciria. Gwĩkĩrĩrwo kwa mĩrimũ ĩngĩ bũrũri-inĩ na mĩrimũ ya meciria kũhũthĩrĩrio. President Kenyatta akĩrugũria waki wa thibitarĩ ya ũgima wa meciria Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado, orĩtie mũingĩ ũtige gũthutũkanagia kana kwamũka arĩa marĩ na mathĩna ma meciria. Oho akĩũria anyitĩrĩri a ũgima wa mũingĩ matũũra-inĩ mathomithie mũingĩ ũtaũku wa mathĩna matiganĩte ma meciria. There is not a single person in this room who I would ask who has not come across a problem with mental health. And we need to be able to treat it as a disease. We need to be able to remove the stigma. Gũgĩkinya mwaka wa 2023 mũtaratara ũyũ ũrongoreirie gũtereba bũrũri gũkinyanĩria matanya maya ma ũgima wa meciria. Kaunti ciothe gũkorwo na thibitarĩ kana kũndũ kwa mwanya mathibitarĩ-inĩ gwa kũrigita meciria, kũnyihia ciĩko cia kwĩruta muoyo nginya gĩcunjĩ gĩa 10%, kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nginya gĩcunjĩ gĩa 10%, gũkinyia gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa ndawa, macini na indo cia gũthũrima na kũrigita mĩrimũ ya meciria, gũtigĩrĩra arwaru othe arĩa maretha motungata ma ũgima wa meciria marĩ na kandi cia NHIF. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Niwega muno mundu gwitwo Wangari Maria wa Mũigana ni undu wa riboti yaku. Riboti yaku ni yatutirira mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Ũguo nĩ kwa mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ no ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra yake mũnene gũtwara imwe kwa nginya mũnoronge wa studio nigetha ngũnyitani na mundu gwitwo Ndĩritũ Waihũra. Ndĩritũ Waihũra, good morning. Good morning.
ndakena nĩ gũkuona ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tugaga the day of the African child ndirikanaga etagwo shangilia mtoto Mwafrika tugetĩra tondũ ithuĩ tũkĩrĩ ciana cia Mwafrika ona kũrerwo tũreretwo na rĩera rĩa kĩ-Afrika no ndĩramenya ndagĩtarĩ mũmwe nake ũgwĩtwo Kĩnuthia Njenga anakorwo ekũrĩa mabũrũri-inĩ ma Rũraya na ũcio ũngĩ ningĩ mwĩ nake anakorwo nĩ atambũrĩtwo nĩ mabũrũri ma Rũraya ngakĩũria kana mwana Mwafrika ũguo arakũra nginya kĩũgima wa mwĩrĩ tũhota gũcindana na mabũrũri marĩa mangĩ tikana rĩa ndakora kama ũgathiĩte nĩ nyendaga ngamũhegagia tũmaũndũ ta tũtũ internet yes nĩ raiganania ciana ici the internet of things ona internet yo nyene at a global village ati no hote kũmenya ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũngĩ yes jawa gũkũ no rĩu ũgakora rĩu Africa ĩna thĩna wa penetration ya internet nĩguo rĩu kũgonje tũgũkĩaria no rĩrĩ no ndũ amena tũgĩthoma tweragwo anga Mwafrika nĩ arĩ hakiri nini hakiri cia gwĩciria ati ona ũingĩ ati mũndũ mũirũ ndakorwo na hakiri cia kũigana ngwĩciria nĩ environment tondũ kana gaitũ gangĩ ũgĩciarĩra kana gĩthũrai gatwarwo gakũrĩre New York mwana ũcio akorwo ndagakorwo ũtigane na mũthũngũ ũrĩa ũciarĩirwo kũu nĩ environment ngwĩciria no reke ndigũtigĩre kĩharo getha mwarĩrĩrie ũhoro ũcio wa mwana Mũafrika makĩria mũkĩrora ũgima wa mwĩrĩ thengiũ mũno asante tukĩambĩrĩria na ithagumia mũthenya wa ũmũthĩ thimo 13 kamuhariga ithatũ thimo 13 kamuhariga ithatũ erauga mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra ciugo ciake nĩ atũragia muoyo wake ĩndĩ mwaria ndeto itarĩ kĩharĩro niwe mwene weanangaga thimo 13 kamuhariga ithatũ mũndũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra ciugo ciake nĩ atũragia muoyo wake ĩndĩ mwaria ndeto itarĩ kĩharĩro niwe mwene weanangaga kĩo nĩ kiugo kĩa mwathani ũmũthĩ karibu sana ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga ũrĩ ho mũndũ nĩ ndĩ ho he mũndũ wanjĩra atĩ tũgĩtigana ũguo thimũ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno kĩhũrĩrwo nĩ andũ nĩ ikoragwo tũmateithie ni nĩ ũhoro mwega na tũgaicokia ngatho ngũcokeria ngatho andũ makorwo tũmakiuga nĩ utaga wĩra mwega asanti ndirwo mũndũ agekĩrwo magao matha hau rĩrĩa muoyo aya kwaga ihinda rĩngĩ rĩa gũkwĩra ũguo reke ngwĩre ũmũthĩ asanti sana tũrĩ kũrĩa Kahigo St Peter and Medical Center no tũrathiĩ na mbere na gũgĩtungata andũ aitũ na heho nĩ ũkĩte na maendeleo no maragĩthiĩ na mbere itũra rĩu na ndĩrerio nĩ athuri mwena ũrĩa wa kwanyu nginyie Ngeithi na ndikwenda kũmahĩtĩria he handũ ndĩrathiĩte tũratũngana na athuri a PCA Mũgũnda ward Mũgũnda ward ũrarĩ mũgũnda makũra area icio makĩnjĩra ndwĩre nĩ mũrutĩte wĩra mũthaka mũno na nĩ mamũhoyagĩra mũno ona maradũmĩ hena angĩ maradũmĩte maranjĩra matikarumĩrwo atimia ao Women's Guild nĩ ao matiganwo nao matikwenda maũndũ maingĩ na niĩ ndiagĩcokia kũu na atumia a Women's Guild kũrĩa mũgũnda matikahutio nĩ mũndũ nĩ tũkũmarangĩra twĩgoko ningĩ twĩna ndagĩtarĩ John Kimani na John Kimani recognized by Forbes magazine as top 30 under 30 nĩ ũndũ wa kambeni kana kwarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa ciana na nĩ akoragwo na blog ũhoro wĩgiĩ mainie na ũreri na ũgima mwega wa ciana ndagĩtarĩ Joan Kane Joan karibu sana Kane Joan na ciothe nĩ sawa mũndũ mwĩthi ũguo na nĩ ũraria Gĩkũyũ ndũracemania na andũ gũkũ matingĩmenya Gĩkũyũ Gĩkũyũ ndarutire kuma tene mũno wa nĩ thomaga Biblia ya Gĩkũyũ kanitha hĩndĩ kwĩna maũndũ ma youth kana hĩndĩ district itũ nĩyo ĩratongoria koguo ndarutire kuma gũthoma kuma Biblia tene na kwaria koguo nĩ kĩndũ koguo nyana kĩ irakwĩrorera inyite hau ũgĩthoma Biblia kanitha na niki giki ati blog Forbes 30 under 30 ni koguo ni kũrarĩ rũkinyĩtie mĩaka 30 aca ndikinyĩtie nĩ njũni mũtindaga kũũrio mũno no to tũgĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta rĩ na 30 under 30 rĩ niki kiu blog ni wandĩki harĩa mĩtandao-inĩ online ni wandĩki wa Facebook kana ũraria ũhoro wa website ni website okay ni website harĩa online nyandĩkaga maũndũ ma ũreri wa ciana na ũrigiti wa ciana koguo no ndandĩka harĩa website-inĩ nĩ hotaga gũshare kũrĩa Facebook, Twitter, Instagram na andũ magathoma na kaigana
anyandikite miaka 6 riu uri student ndirio student barikana githungu kana gikuyu nyandikana githungu ni ndu wa uthomi wa andu aingi nigetha gakinyira andu aingi thi ciothe waiguire atia gutuika ati no wahotana kana niki kiu kuhotana recognition award ni ndu ino tone twakotwaria na githinji ta murohoro withie kaidi tugakure gwitu nyirigeta gugathoni thako kari kona isiro ne Forbes ni ndu wa e-sport nao yaku niki kuwetwo Forbes ni igweta igiwa rinene muno ni kuheithagia gitio thi yothe kurigana na wira uria aruta na kuonania wira waku wina ni urakinyira andu ingi muno na ni urateithia andu ingi muno koguo nie kuona ndare Forbes ni ndakenire muno angihurira aciari akwa thimu ngimonia message to twakirirawo magikinya mucii hwaini na ndakenire muno ni kumenya ati wira wakwa wa miaka 6 ni uragikinyira andu na ni utuikite wa kugweteka riu ndukigeithia aciaku kuria makiri ukimere riu wike muri niguo bamenya mwari ndurageigua nikwenda kugeithia aciari akwa George Gitau na Veronica Wanjiru twikara kuria Juja na ndramenya ni maranyona tha ici na umuthi ndi Kimuri andu othe agatunyaga gwitu mucii gatunyaga ni na hare gugithie ni Garissa Road Garissa Road na hau munyu uga we munini no ndeto tuciacia no rautako god ndi mwana wa mbere tuko tuicana ithathatu mucii ko ne nyonete aciari akwa makirera ciana ici ingi citu wega muno na ningi gatwika wa kumateithia kurora homework kurugaruga oguo ona kuruga ciana iria ingi wega koguo ngikiona ona kabange ngigicie uhoro ucio kwi andu aya angi nigetha makihote kurera ciana ciao wega tore ithu tukireretwo koguo we ukiandika ri iyo ni content koguo ubirutaga kwanyu mucii kuria murathoma kana hihi kwanyu mucii kanitha-ini kana hihi micira murigaini kiunta githomo kia muingi-ini ino kumenyera muingi-ini mucii uguo community education uguo gakiona girehe horo cio handu hamwe haria mtandao-ini nigetha andu magithome kuma thimu-ini ciao laptop-ini ona computer-ini ciao na magiteithike muno acerere mumite kuma miaka ya 18 nginya 45 necio nicio aciari aria ciana cia mbere uguo nigetha magiteithikire ho kuguo ti experience yako ni experience ya kundu kungi ni experience ya kundu kungi no ngakimerehe yothe hamwe nigetha andu magithome mari yothe hamwe uraintende gwika atia na kiheo kiu giako kana weo recognition yako kira ndra intend gwika ni ndrarora kana ndrahoya Ngai muno no ndwike involved na to make decisions in regards to maundu ma ciana guku bururi-ini ona nja wa bururi ni kuri maundu ni kuri andu aingi mekaga maundu ta mau tuge ta the World Health Organization ni kuri the United Nations koguo ngikiona kanya kau gukiruta wira ucio no ngene muno nigetha ngikorwo gikiro-ini kiu ya gugiteithia andu othe na ujuzi wakwa kwena andu marauga iheo icio nacio nĩ irĩ mbeca nyingĩ mũno rĩu gathoni witũ tũkũmũrokeria harambĩ cia kanitha ona kĩrĩa tũrahota gũthomithia rĩu nĩ igũthomithio nĩ gathoni igũthomithio nĩ Joan nĩ tũgĩkĩheo igweta rĩrĩ rĩtirĩ mbeca no kĩrĩa gĩkaga nĩ gĩkũiga handũ harĩa ũkũhota kuona mbeca on a platform ni platform koguo na nĩ ũkuonekana wĩna wĩra mwega na mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra na gũkinyĩre hau na hote gwikira maundu ahote go involve maundu mari areka ko ni tuge ni kuheaga the recognition area the one that you require kota gutwika involved na maundu mo ko kwa mucamanitie na Richard Branson ndikamake ona Elon Musk okay Tesla dagitari tekatoke uhoro wigie murerere tutaunda thoma ngona oro igi social medical doctor which then head the process ya registration oro wigi murerere tu wa ciana ndukirora maita maingi ona hari murerere wa ciana thi muno thino wa nyauthi ti dukoragwo wi mubango asa ne gwikora ne gwikora utika hiri karia Kevin bara banga hari mwana tondu no ikarite US
no kona ona kinya cabin yon teria to no tureraga tugacoka kinya cabin ono karora wakonto horo wa murerere wa ciana ri nduroka muno na kinya mundu rendia bangi auga ati horo wingi guku riu bangi ne kahando ucoke urore kuria ware ni kuria Kalamazu horo wigie health care horo wigie ati ungeremwo ni kurera mwana ni utunyagwo ni thirikari tageria kuya Kenya maburi ma Africa na America na muno maburi ma hari horo amurerere wa either kana mwana wa muiritu kana mwana wa mwanake kiuria kega muno nyambe congratulate John kiando itomatiga gwiciria kiu ni kiheo cheap. That's a very expensive na nikio daigwa I'm inspired actually ndakena muno tondu ungitwiria magazines ici kiria Forbes and all these other magazines tiko hako na ni data no akiona hau na ino ni data irumagiriro no igwa 6 years ha Joan Doe no he andu makoma mumite thutha looking at the world niki kiratuma top na and all that na nikio gira andu aitu mundu othe wina mwana hari ari it's not where you are, it's not who you are. You know, it's good. Congratulations. Congratulations. Kiuria kia muno woria jabawera tobe tuge ureri na mwana jagia ko adoya especially the developed country na like no etikire ni ate no ungana ni ate ni maricognize undu mwe Africa tuiginoaga tito toi tuiginoaga mwana ndajagia kunyitwo mwana ndajagia riria athi gucugio riria manjia baby shower asha mwana murerere wajagia ataciaritwo wona itubirita ona even way before itubirita samanitie na spam ucio niwe mwana na matfurima developed you gerora ne majagia kuhemo ne kumari preconceptual counseling ne mari prenatal vitamins ne mari clinic and all that na ne kuri education especially cio horo wa fertility no rio ngikana ria kungionekana niguo at least mwana akorwo akiaje no mo gikoigire jogo majagajagia ikuriro ine na ikuriro ni ikuriro ine ri ni haria hari itubirire camania angikorwo mutumia ni arakihika ri kana mutumia magicemania na munyanya uria ukimetaga ri acoke ni moi the head goal ni kugia ciana ni hagiro ni gukorwo na kwimenyerera one kuria wega na tu especially kucunga mithiire yao tondu ngitwiria uko ni mundurume agiko ni aranywa njohi ni aranywa thigara na araja fast food ire na kamutumia otaguo ri mwana ucio na kiuma hau ndunge mu compare na mabururi maria mangi the first 3 months tia mwana aciarwo the first 3 months yari ri tubirire camania na spam nicio defineaga mwana ucio akiuma uyu uronekana tondu organs nyingi ifomagirwo hau na hau niho andu aitumagwo wagira na mekugwira tondu mutumia ingi a Africa kaingi mamenyaga ni mohete nda mweri wa gatano wa gatandatu hau ni haria ciega ciothe ni ifomire ciega mwana ni ajirie gukura riu onange mathia clinic mweri wa mugwanja just like clinic yagirirwo ni guteithiriria mundu tukugia mwana but ni twagirirwo ni gukorwo tugicoka thutha wagirirwo ni kumenya mutumia agirirwo ni kumenya ati mwana mathina maya maingi the congenital deformities and diseases iria ciukaga mwana ataciaritwo na we mutumia wohete nda kana ureciria kuhanda no nginya wambe wicirie uria uguthie wonwo ni ndigitari utaririo indo irio kuria tondu ndurairira we uraria no karira mwana ucio wi hau thiini na thirikari ni irutite wira mwega muno the MCH irutite wira mwega gutire njanjo gutire now they are moving so fast that on a covid soon hata ukorwo ipati ya immunization schedule like in other country ni kuri supplement ici maheago even thibitari cia thirikari tifure thirikari ndireka uguo ni urimo ikaga uguo to ni uwi indo ici ni iranindikana ogra mafurima mange ni ati wona mwana agiciarwo ni tuge nigo agithie na mbere na ni aciarwo ni hari cross follow up iromagirirwo ndungiuma na mwana thibitari atekumenyeka arathie ku jamba ya wira ungithia America utari na seat ya giti kia ngari tondu ukigira mwana na muithikiri kana nduthi ukumugira na giti seat car seat utari na giti kiu kinyitagwo uguo mwana ucio ndangerekerio thibitari no ngeririra hau niho matutoragiria because already pneumonia muciari maracunga mwana ucio from the word go irio ni kuri ndungiuma thibitari utoi kuongithia
na okorwo hena thina wa nyondo ukunengerwo the specialist lactation nurses mekuo ingĩ mũno. They go that knowing mwana ahianaga computer kana thimũ twagũra harĩa twamĩkora ĩna software no ndĩrĩ ona kĩ what you go putting nĩkĩo gĩgwĩka atĩa, na mwana ti kũhe irio, mwana ti kũhe nguo, na mwana ti no nginya install apps kana data ya kũmenya maũndũ ũrĩa megũthiĩ. Okorwo nĩ kana kanini ũmenye gũkarĩria, ririkana mwana ona atarĩ mũciare nĩ arĩkogonaga voices. Research has been done. Even ona angemenyerenda gũikara akĩmakagio akĩrĩraga in a very hostile environment, mwana ũyũ ahota gũtranslate icio aciarwo. Wona aciarwo irio iria ũramũhe must be geared atĩ mwana ũyũ nĩ ũkorwo healthy, tondũ kĩrĩa ararĩa nginya nĩ mĩaka 21 up to about 25 ciĩga ici mahĩndĩ mau make no maraform, no arathiĩ na mbere na gũkũra, na wamwĩka poor nutrition mwana ũyũ nĩ ũrona egũkũ nĩ ũkinya mĩaka 50 no agĩciarĩrwo kũndũ kũngĩ ũkona mwana ũcio nĩ akinya mĩaka 80 tondũ already harĩa thĩ nĩ aheirwo wega. Na especially okorwo nĩ ciana ici citũ ũkorwo ũkĩmenya to irio mwana ũyũ no nginya korwo na activity. You have to look at it. Nairobi rĩ tũkwaragia na harĩa mĩka rĩu Nairobi ciana ingĩ thakĩra kũ? Well, iyo ti mahĩtia ma mwana. Kĩrĩa gĩkaga nginya kwanyu Kiambu nĩ handũ he kaharo atĩ ciana maingĩthiĩ gũthakĩra. Nĩ mahĩtia mũno tondũ ũngĩthiĩ planning iria ciĩkagwo especially in the developed country ndũngĩaka apartment ũtarĩ na playground, ndũngĩaka apartment ũtapruvĩte ciana iria igũkorwo floor ĩrĩa igũrũ nĩ safe itikũgwa. Nginya cioro nĩ ciairwo. You know that iyo nĩ thĩna wa system tondũ ciagĩrĩrwo nĩ gũkorwo in every apartment he handũ ciana igũthiĩ gũthakĩra, tondũ you not only looking kũhe mwana na nyambe ngwĩra even nĩkĩo ũrona na it's a shame atĩ mbogoro ciĩtagwo rickets icokete Africa ciana ici gĩtũragio nyũmba, mwana atĩ arutagwo njagĩthiĩ kanitha kana magĩthiĩ handũ weekend gwĩka ũrĩa, nĩ ũndũ ũguo mahĩndĩ makaga hinya, mwana ũyũ rĩngĩ ona irio iria araheo. You know, na one thing ukaigua ũngĩrora ta rĩu mabũrũri ma develop nĩ ciana nĩ ikoragwo na supplements ciĩtagwo gummies, na what they have done minerals iria mangĩaga gũkũ irio-inĩ tondũ irio nĩ process na nĩ igũkĩaga indo rĩ ciĩ haha, to mwana ũyũ mahĩndĩ nĩ marakũra, muscles nĩ irakũra, hakiri, and it's very important you can need those all supplements nĩ iraikio hau nĩguo mwana ũyũ akũre, na nĩho matũtwaragĩria. Atĩrĩrĩ Joan, rĩu wauga ũhoro wĩgiĩ wateithĩrĩria ciari aku kana ũkona ũrĩa no rika rĩanyu rĩ nĩ rĩgũkorwo rĩrĩa ciariega? Rika ritũ Joan kuga maita maingĩ idipendaga na kũrĩa mũndũ akũrĩire na gĩthomo kĩrĩa mũndũ agĩte, koguo he maũndũ maingĩ marĩa maroragwo kũmenya mwana kana arakũra wega, ũngĩmenya kana mũndũ ũyũ natuĩkĩte exposed kũmenya maũndũ maya mothe ena gĩthomo kĩega, tondũ maita maingĩ nĩ kuona mũndũ ũthiĩte thukuru onokorwo no mĩaka ĩna only hena more chances ya mwana wake gwĩkinyia mĩaka 5 gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtathiĩte thukuru ona hanini. Koguo tũngĩenje kwenda tambe tũroe gĩthomo kĩa andũ arĩa maragĩa ciana, hau no ũmenye kana magũtuĩka aciari ega kana matigũkorwo marĩ aciari ega. Ningĩ ona mũndũ kwĩmenyerera, nĩ tũrona he mũikarĩre andũ maraikara mũikarĩre wa raha mũno, mũndũ gũkĩenjoy mũno, ndĩraiga nĩ ũru, no nĩ wega mũndũ akĩmenye gũikara ta mũciarĩre wakĩgĩa mwana na ona ningĩ gũikara ũrĩa ũragĩikara ũrĩ wika. Koguo no njuge rika ritũ andũ nĩ magũtuĩka aciari ega kũringana na ũrĩa maragĩbundithio. Tokoto no arĩa ũgikaranagia na tota rĩu tũngĩthiĩ na ndagĩtarĩ ũyũ ũrona haha tũtikũria tũkĩgweta brands icio ũkũ mũkĩendaga mũno rĩu gũthiĩ inyuĩ kũnyua kahũa na tũkeki tũngĩ twagoro tũnini ũrĩa atomenya ũrona irĩtu arikara kumaroka na thigara ũgathiĩ kũrĩa kwa njohi matingĩigani nĩmekũrangaira ithandũkũ na magũrũ megũkorwo me aciari tondũ we ũraraha ũrĩa mũreretwo no rĩu rika rĩanyu ndakora nginya mũndũ akĩrwo atĩ hĩndĩ ĩyo mũracita baby shower baby shower kareherwo
miakire igana oku ya njohi culture ito ni ndona ona horo wako tukukwira horo wa mwana ona wa Muafrika he maundu mageni muno mokite no ngoro ho igi njohi ri wanywa gwo ni andu aria omareketie ne nyakenywa ni andu mareketie hakuhi nginya gutuama no atirikare rirambiriria tene muno niki mukire na mirigo besha na mutikire kuria ciari mari mwe gukuguo miako-ini ino nayo ni internet ntukiuge kwina muikarire andu ungi kwina muikarire andu maroya wa gwikara kiriu na niguo urarehe thina muno tondu nturona kugeta kuria social media andu ni marakena muno makihura mbica icio na nikurage ndina kahoma nikurage mahinda mangire andu mataramenya the right things to do na maheni maingi muno ko ni kuwa mundu ni marahingisha andu muno tuge mwikere ucio wa kunywa njohi uguo wa guthie kuria araha ni urahingisha andu no reke tuge mundu maya ni mundu ma kimundu uria mundu akwenda guikara ko ni tuge mundu andu mathomithio andu metikire ciana ni mutuika cirega na ciana cikure wega we hakuhe na Jomo Kenyatta ndamia isolate to kuringana na ndaigua gweta juja warora ciana ici uguo society yole urona magakoma ri aciari mahana nituge andu ingi aria mari thukuru ni ciana nini muno na tuge matire maragikinya hindi ya kugia ciana no reke tuge no tukumahoera wega muno nigetha makihote gukiumira mwena urio ungi na magituike aciari ega teke tuke hari kuguo ukoretwo ni maundu bari kumaya atiga guthukuma na mune jyo data ya gutuhera wandikaga ni advocacy ukera uria mundu afatie gwika ni kuona ndagitari kana taureke twambe to identify horo cio wari wa guthuguma uri riu uteithagia ate koguo tuge he mundu mwere ungika mucii na maho he maundu maria ni njue ndagitari ni agwitikira nanie mundu maria ungitwara mwana thibitari ungionana na thuguma uriri tuge wi mucii ni kuhota kumuthondekera ka mattress wega gwikira iratathi riria wega muno nigetha ukira kiroko gwakihota gugithambio wega ningi no mwikirire ka tha handu gatha gaikirira gatagati wotuku agagiukira na akamenyera he kindu tutaga bladder training agakimenya ati yakinya ithaa riri ni okiraga gathie agagithikioro agagicoka uriri ko nde guthuguma ringi oningi na kumwariria wega na kumuhe hinya ati guthuguma guku ni ugatiga na ningi he guthuguma kungi kurehagwo ni mwana ena stress koguo no kana karauta stress nako ciana ni cigia stress no tongirwa ta tha ici no na kuma thinacara me thukuru kiroko me bathi ni mathiete yakinya thinacara me mucii wira wa kurutira wira mucii wihurite ka mabuku me hau na buku nyingi muno kwana na mwana ucio nekugia meciria maingi muno kana ona tuge na mwana uragika ati mwana urahara so thukuru he mathina maingi muno mangitwa mwana athugume uriri undu ucio kuri mundu munini urakuona kana uhotete kwandika kana gutarana tondu ni uthomeire udagitari maita maingi mundu maingi maria nyandikaga mumite kuma kirathi koguo ni mundu mugama garehe undu ucio tucunjine tunini undu mundu wa mwananchi wikirite muci na kuhota kuelewa tu ni mundu mangi me mabuku-ini maitu mundu angihota gukielewa wega muno agithomera muci kuga simplify gakima simplify no wandikaga ka ni gukihe youth yange makwandikira ni nyandikaga nigetha ni mundu mondagitari no nginya kurwo no nginya kurwo we very careful ni wigire mathina-ini mangi maundu mangi andikwo matari mama tondu ni kuri mawatho maria agirwo kufuatwo koguo kunena wiro yo wandikwo ni mundu ungi no wire andu maundu matari mama ko ni nyandika ndi wika ate wajira blog yaku yetagwo ata itagwo exciting parenting ate exciting parenting okay tikatoke riri ndagitari uhoro wigiete riu ona covid ni rokire turero monkeypox aga ejira riu hari urigitani ni atia hi maundu matarekagwo hau kabere riu mureka hari gutigira ati mwana wa Afrika tumuno twenda kurwa mwana wa mwana ucio rigo thini wa continent ya Africa ni ararero kuringana na uria agerire kurerwo kurerwa well mirimo teno yoka especially kindu ki especially ina kinyete gukorwa ikingukire
no nginya wambe ogitire na ni wona system ni yajirie kugitira ciana kiona nginya thukuru ni yarugamio everything was there. It was geared hari ciana ici twike safe tondu murimu ndwari na information nyingi up to now yo ikaina effect ya hari ciana na so kiria mirimu ino ya infectious disease ino ya number 1 ni ciana ici especially thukuru no wonire thirikari yauga spacing na I think ni mongereire lockers na indo icio nicoko kiona ni majia mask iria ikoragwo i mandatory nyingi wacoko kona korwo ringi thukuru ciothe iki provide wana gwa kwiyogera moko na gugicoka magega komrege ni mara ni mara sanitize na maundu ta macio na I do think oria urona mabũrũri ta US maroka ko ni covid vaccination ya ciana you also seeing it here ukona ciana ni iraja ku vaccinate as young as 12 years na wona FDA yathi approve it vaccination iko approve so thirikari ni ireka whatever it takes especially ku teithĩrĩria na ku protect ciana tondu bũrũri ũkoragwo we developed as much as okorwo ni ura protect ciana na andũ akũrũ na nikiona mabũrũri maya mangĩ developed ndũngĩthaka na mũndũ mũkũrũ kana disabled kana mũndũ ũtarĩ na hinya na ndũngĩthaka na mwana wao ũngĩthaka na indo icio igĩrĩ ni ũgwĩkora mathĩna-inĩ mamwe maingĩ mwana wa Africa nĩ ũkĩte a protectedwo although ũngĩkĩrora Africa nĩ kũrĩ diversity nĩ kũrĩ mabũrũri marĩa makĩrĩ na system na marĩa matarĩ na system na okorwo nĩ ta department cia child protection services ni rona rĩngĩ ona gũkũ nĩ kũrĩ kĩrĩa I think nĩ implementation cia maũndũ ma implementwo maũndũ makorwo makĩmenyeka mena repercussion tondu mwana no nginya protectwo mwana ndari it's the thing is na maũndũ marĩa mwana arathire munini ona mĩrimũ ĩno rona mĩingĩ ya meciria gĩspread it is most likely rauma go stem kũrĩa mwana ũyũ akũrĩirwo to mwana angĩkũrĩra kũrũ kwĩna haro mwana angĩkora kũndũ ũtarĩ na irio kũndũ insecurity mwana ũyũ angĩkora nĩ ũka translate maũndũ maya either makĩoneka number 1 mekwanja mamo affect thukuru performance number 2 gũcoka wone mwana ũyũ aikĩria gũikara social ku interact na andũ nĩ ũkona social problems na nĩ gũcoka wone even na thĩna ũyũ mũngĩaga gũcungwo translate generation to generation to generation atirere Joan hari ciana nini ciagĩa ciana mũirĩtu mũnini wendũkĩrĩru mũnini iwe mwana mũnini kuga miaka 13 miaka 14 miaka 15 kana arĩ adulthood arakĩrĩ cukuru nĩ mathĩna marĩkũ makoraga mũciari wa mũhĩrĩga ta ũcio akĩgeria kũrera mwana ũrĩa kwagĩrĩire kuonde kuri mathĩna maingĩ na no twanjie kuma harĩa akĩgĩa mwana maita maingĩ nĩ wonaga nĩ mauraga thakame mũno na nona maura thakame mũno he risk ona ya gũkua ona after kũgĩa mwana ũcio ũkora nĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo anemia na anemia nĩ kũgĩa mũndũ mũno no agĩe thĩna wa ngoro nĩ ekũnoga mũno nĩ ekũhũma mũno ona no agĩe ndwari ingĩ na ningĩ he ndwari ingĩ ĩtagwo preeclampsia kana toxemia ĩrĩa pressure ĩkahaica mũno rĩrĩa mũndũ ena nda kũngĩona airĩtu acio nini mũno nĩ makoragwo mena risk ĩyo nyingĩ mũno where pressure ĩkahaica mũno na no manjie kũgĩa ona no magĩa stroke hĩndĩ ĩyo koguo ona mena nda ĩyo kana makĩgĩa mwana he risk ya ndwari icio kũmanyita na ona ningĩ ona mathiĩ thukuru maita maingĩ nĩ kuona kuma na research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ njorua nĩ kuona mũndũ angĩaga gũthiĩ thukuru kwa ihinda takarĩa mwaka ũmwe ũguo hena risk ya kwaga gũgacoka thukuru rĩngĩ hĩndĩ ĩno maũndũ marahingĩtwo nĩ ũndũ wa covid ciana nyingĩ mũno gũciria statistics cirarĩ njũru mũno here marorire marathiĩ biũ koguo nĩ kuona na mwana ũcio rĩmwe ahota kwaga gũgacoka thukuru rĩngĩ koguo nake gĩthomo gĩake nĩ gĩathirĩra hau na nĩ tũkugĩte hau kabere mũtumia angĩaga gũthoma ona ciana ciake ciahota kwaga kũrerwo wega ona ciahota kwaga gũgathoma koguo nĩ kuona angĩaga thukuru ĩyo hau hena risk nene mũno ya kwaga gũgathomithia ciana ciake ona ningĩ hau hangĩ mwana ndangĩhota kũrera mwana ũrĩa ũngĩ koguo nĩ kuona mwana ũcio ahota kũrerwo ndagũkorwo tuge ahota kwaga mĩtugo mĩega kana ona tũngĩthiĩ back to ũgima wake wa mwĩrĩ ahota kwaga kũrora wega mũno tuge irio iria araheo nĩ irio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna vini icio vitamins irio icio ciahota kwaga gũkorwo ciĩ njega biũ kana ona kĩrĩa ona ahota kwaga gũbundithio gũthaka wega alafu nĩ mwana nenda onake gũthaka
mwana uyu muciari mwenyewe nenda guthaka to no mwana ona kendo mwana onake guthaka na mwana wake no na riu hagiko hena muciari na mwana ko ti wega ciana kugia ciana ciri nini riu ri he report iriga kuma na ndio kane na National Statistics Bureau ciria ni utari kana wa mathabu na uri andu maikaraga yaroigire single mothers single parents mwanamke ndio kana gicunjĩ gĩa 17% to 37 Joan yuko ndorera murerene gwa riri wa mwana wa uci wa gweta mwana ucio akirera mwana kana mutumia kana mwana wa muiritu akirera mwana ri hau no hana ndari oro ingi dysfunctional family toguo wa gweta wa kungwe aciari aku tuguo riu no akora kwina gicunjĩ kĩa 37 ara mararera ciana mahera maraiki hau naho ri ni hahutagia uhoro wigi ugima mwega wa mwiri wa mwana komite mengi ni kuona aciari eri ni mahotaga guteithania ukona rimwe ni kuragayanio wira he uria ku make sure mwana ucio na discipline na he ungi uria ukurora mwana ucio akorwo tuge marihi ni marihi mathukuru ni mararihwo mathaa maria mega kugo aciari mita mengi ni mendaga guteithania ko ni kuona rimwe riria muciari e wika na ukwena wira muingi muno gukorwo e wika kurora mwana ucio ora ningi ni kuona mita maingi ciana icio iria cikoragwo cina muciari umwe ni cikoragwo cigithinio ni aria angi thukuru eko baba wanyu eko mamu wanyu ko ni kuona at the head of the family father na rigidai na ithe na mucie gutiri na ndekuga ni guka na ndekuga ni guka na ndoi ona ndu mwana ucio wakorwo na thina ni korio ceraga runa na uko ena thina muno wa meciria ona in regards to mental health yake akorwo na thina muingi koguo maita maingi ciana icio ni cikonaga thina kanini no mucire ucio mwagirutaniria muno ciana icio cigukora cinjega teke ngori kiuria giki na no ndirandikirwo haha ati rika rianyu itondu o kiandikaga ri no urandikira rika riaku ritirakumia kuhika tamigira kumia hi kugia mwana kana kwaga kuringana na ndaragia na rika rimwe makanjira o matikage ciana kugura makagura kana kuri uria mageka ati matingiumiriria gukua mwana mieri they are busy matingikuwa mwana mieri kenda hari rika rianyu ri nenyu murakua ati horo wingi ureri tondu aikoni rakiumagara ugathie kuria kwa Forbes we mundu mumagara na ona thiini wa thiri generation yanyu ri igite ku uhoro wa family bitamegedu ni mararora muno wira kira mundu athomaire ukenda guthie iguru na iguru kahaica ikiro-ini icio ugatwika manager na bitamegedu ni maraci andu ni maramua kwaga gukihika kana ukiaga kugia ciana nigetha magithie wega muno wira-ini wao koguo maita maingi ni tuge kana tuge andu maramua uguo makona kaba magithome muno kana makirute wira muno na ciana to nginya no ni tondu mundu maingi tondu thiku ici ni kurakumio horo cio muno wato nginya uge ciana na kugu andu makona to nginya ukigie mwana na uhoro cio gagituka very personal hatikire pressure hatire kuhikinyiririo kare Julia very are they responsible ni marakumio horo wa kurera one ni arera mwana itondu kiandika maundu ma ni njui mane maundu kierigite nao na interaction itondu na waro mema akizo ti responsible yet na nyono murenda ciana ini kyo kya tumo kwero ihi ni tajwa ni gwenda kugia tu ni ndikwenda gutangu no ni gwenda kurera tu kana ugakora nginya hangi tondu hitagitari tugo maroiga mekwenda spam donor na ndekwenda kumumenya we kwenda tu okurera mwana wa mundu ato iyo conversation ni iriyo kweto tukeri horo igi mane maundu mageni makorete Africa ko tuge ndiku ici kwina ni ure mundu kwamua guikara maisha make hena anake ega kurigana wa andu andu mario ku ngirora ndatoti twacivaria nao andu mario ku ko ni it depends on ure mundu kwenda guikara maisha make ndagitari hari maundu macio tondu horo igi tau kiuria kiuraigwa ngimuria ati nikora
twaragia na ngucia no tavare tukorwo twinayo uroigi statistic gutwika ati riu single parents na muno atumia makorwo maumite kindu akodia 17 magathi nginya kindu 35-37%. Na nema ungicemania na andu ni ukuigua mundu akiuga ngoragwo ndi nyiki ni ingi muno hari uhoro ucio wa riria mokite gwaku ucio ni undu umwe kana ni uhirenda ni ateirwo kana ena unwanted pregnancy kana ndaramenya ati ni mother period irorire tu ndiramenya ni arohirenda no ringi kurari kirugo kurari pati kurari ki hau ni maundu mariku urakorana na atumia reke tuge atiriri with the internet ri riria gwatwikire thi ni yatwika global village ri maundu ni macenjirie na so what we are facing Africa ni maundu maria gutangĩciririo na number 2 if anything culture ya mu Africa after gukorwo in extinct yaga gucungwo he mwaki wa athuri kiama gia athuri ndiraiguire haha mwena wa Mwimuto na what they are aiming at riu ni ciana icio cia single mothers tumwana every time thukuru yahingwo ni marithiaga makamutwara makamuthomithia na makageria gwika atia like big brothers. Kiundu kiu no nginya kinstiro na system no nginya icenjie into how you deal na single parenting either ni muthuri kana ni mutumia tondu those cases are there na niha uguteithia na it should start na kuma mundu agia mwana arere because you know wadi horori warum ona atumia because it's true. No, it's true. Kamera kudioneri mwana ucio ndari na mahitia mwana na people should bear responsibilities. I'm responsible no marara ciana they should ogithima forori developed today itature kurerora and away ya forori ta America kuhota gukorwo ati child support ikuo ri iroka tondu mwana ndari na mahitia mwana ni aranidi guthoma mwana ni aranidi kuria if mundu a feel responsibility yake what iria guku happen ni ati gugukorwo mwana we ndegukura uria kwagirire na will be ability to the system tondu agikinya teenager ni ajia dawa ni ajia gugira na andu arwaru so no nginya we have to put that system into effect na the other thing ni ati single parenting ni dito na ikorwo edito tondu ngo daitari akugaga muhari ni harire ona mugiuga ni tuiganaine tutiganaine mwana waka mwana ndakofagia ithe na mwana waka iretu atenda gukofia nyina hari mitugo imwe so agikorwo ithe ni murefi na agikorwo ithe ni ndakiri absent ri mwana ni agia na identity problem na identity problem ni gukorwo ati ndaramenya ni ati na aya niguo thu iria ikumakora me teenager ria marakora mahota kumaswe na kumathengia so we should have a system. 37% ya single parenting is a big issue. Is a national concern. Ni agirwo ni gukorwo ikimenyeka uria guguthie na uria gugwikwo. Mwana uyu akorwo na ithe na nyina ni ndiratugana na mwana utari ithe na utari nyina. So na toithe yes, these things ni ciagirwo ni gukorwo ikirumirirwo ni ciagirwo mwana uyu ona ko ti mbeca no I think our culture twiciragia mbeca no support iminaga atiriri well tamirore ta ndagitari support na ta mundurume tondu no igwe turakomerwo ati we are irresponsible support iroragwo atiriri ona ungirora ta system tuthie system iria developed ndungitio milioni angekorwo ndungi afford igana. So what they actually do is support matirarora financial first maroraga the social development ya mwana uyu. Number 2 mushara wiha then kiria nyina agikorwo kana ithe agikorwo akiuga rakenda guthomithiria mwana wa goro na nduravondi no ndangikihota gwika uria this is what the system sets as basic na mwana uyu aga kurorerwo hau mwana uyu agikorwo araga guthoma tondu gutire mbeca mwana uyu agikorwo social structure yake raga mwana uyu we have to look at no nginya andu eri maget into play na doing this ni ukuhota kuona andu makitake responsibility na makianjia gukorwo makimenya where we are heading tondu gutire ona tungirara ha tukihura ndarama ya mwana wa Africa mwana ndari undu egwika ni ithui tugucenjia riu no aigua ni kwagia na response na ndeto cia sperm donation iyo niki ki informaga tondu mukire marigitari niki ki informa maundu macio
Ndina we na mundu wanyandikira aranjuria atiriri iradonetwo ko tena kana irarihwo you know, do you know but me what I will say maundu ma turoya ri so much legal repercussions iria ingirumirira na ni hari so much legality mawatho meho macetetwo mundu angigakinya gwika atia. Number 1. Number 2, mundu arakwira riu ni sperm donation no ndoi rucio gugacenjia atia. And you know, na the thing is kiria kiratuma na he difference ya mundu gutua ndarenda kugia na family na he difference ya dysfunctional family. Dysfunctional family ni ria ina set no matiraigua na no nginya as a system tuhote kunyita mawatho maria meguo me thirikari hari single parenting na culture nayo itikire ati mwana uyu ni arionaga ithe at some standard okorwo ni weekend okorwo ni githomo kia bangwo mwana uyu no nginya aseterwo system iyo na ti huthu na ndona kindu giki ni gikugia mwana wa Africa. Ni am looking at this gonna the hybrid area ngirehwo bururi uyu ya mwana tiga riu nyina kana ithe you know those acio ni andu agima already no hybrid yako ya kana gaka niguo kamenye ni ko ithe ho no gatimoe na gatimoe kana ni kamui no nyina ndarenda monane kana ni kamu you know there na nikarerwo ningi ni matatawe one kana itura nika poisonetwo already it's a very nikaragwo ni kiundu kiu ni complex na gitwikite complex tondu kiroka tutari na watho wa gukiprotect tore internet yokire ini na kindu kuruguta mawatho riu nikio wonaga riu ki na ucoke umenye gioka giako giamba gia sweep tungigakinyira mawatho haria gigakorwo he generation ya ciana igakorwo etekumenya iko tondu mwana ungikimenya ona ugikuyu-ini ri ithe angiaikuire githe gutiakire andu mamuoyaga na ithuĩ turi arume okorwo ni ta my sister my ki ciana iria itari na maithe ni ciagĩrĩirwo ni kuoywo ni arume aya magerie kugroom na kugroom ti kuga ati arihirwo bithi kana ki ni atarwo ta mundu rume onio uria kurora hangikorwo ni kairitu na ni nyina utariho matatawe mapopin magerie kumuteithĩria kairitu gaga gagikura kagerie kugonio kiria mitugo nike undu gigukorwo gikirito so nikio ndamaka ndaigua riu wauma kwa single parenting wauga twathie gwa sperm donation na sperm donation ye no ri ona US mawatho maria menamo no kuri loopholes ingika igukore mwena uri ungi ni hakorwo ni handu harito hari when we look at that iyo ni topic ikwenda a lot of specialty and a lot of kurora single parenting yo ni nyamu gukorwo idito na ni idito ti muno hari nyina ta hari mwana uyu tajate ndagitari we no ambiriria tu kwandika maundu macio urandika thini wa blog ni maundu mariku makorete either exciting kama hakona makwira haya ona ndieciragia blog ugakora maundu mangi utaroi itondu ukiri ndagitari ni ukio maundu maingi no ni maundu mariku macio ucokete ugacamania namo hihi andu agukwa gwa kawaida matoi he maundu maingi kuri ureri wa ciana na tuge kindu ta kubundithia mwana guthikio robotini ni rimo mundu eciragia ni kindu mwana agukira athie o rimwe erute nani oi erute nani oi na ni kuona tuge ringi ni gukona mwana uraikara muno miaka igana na ndaramenya guthikio robotini akahuragwo tondu daipa ni ciragia giko muno ni akurire ni athire thukuru no aratumira daipa arimu ni maranegena koko na he mundu mangi mahana gatari o maundu automatic mwana agire kumenya o rimwe no maundu mau ni maundu mwana agire gufundithio no na andu mamenye he mutaratara wa gufuata ugifundithia mwana maundu ta mau ko ona ni rimu ona ngika research ya kuona getha thondeke maundu nyegetha ngiandike maundu maya ai na ni makaga ona ni makaga na ngakithomera ho well waragira marigitari magitotari kwena riri neurodivergence na ta dyslexia no autism Down syndrome iyo ya mafatire gatini slow learners maundu macio ni cemanitie namo ni cemanitie namo tuwe haria clinic ya psychiatry
maita megiri tuonaga maundu mau magiuka ta ndirathomaga koguo arimũ aitũ nĩ matuthomithagia ona ningĩ nĩ nyandĩkĩte maundu mau ta ndĩna article ĩmwe ya dyslexia ya kumenya mwana waku ena thĩna wa dyslexia ona ũrĩa ũngĩhota kũmũteithia koguo ũhoro ũcio wĩ hau na nĩ nyonete ciana icio thibitarĩ rĩmwe harĩa kliniki-inĩ ĩyo. CBC wambĩrora ũguo kwĩna tũmaũndũ ũrona hana magĩrĩire gwĩkĩra tũmaũndũ nĩguo tũthondeke ũhoro wa ciana? Tuge ka mbere uguo marateithia ciana cikamenya kuruga tondu ona ciana icio citũ nini hena mwana wĩ kĩrathi kĩa mbere wĩ grade ya 1 kana gaitũ ona ũngĩ wĩ grade 6 kwĩ wambui na Shiro kuo nĩ nyonaga ũrĩa maragĩteithĩka mũciĩ twagĩthondeka mũno twana tũu nĩ sister ora understand maũndũ baya ko nĩ nyonete CBC nĩ mateithĩtie mũno ona kũrĩma hau njaheka mũgũnda marĩmaga nyeni rĩmwe twagĩthambia ngacibũ nao tukanĩka magakĩmenya gũgĩthambia nyũmba ko tuge CBC nĩ ĩteithĩtie ciana mũno gũkĩmenya maũndũ maya mangĩ marĩa makũraga matakũmenya ona kũhũra nguo ciao ko hau nĩho nyonaga nĩ ũkĩte wega. Tũrĩ twanyu twaigua ũrarĩ bethe waheagĩrwo kũ award ĩyo ndũkona tũgũthiĩ tũrothe tũkakĩhũrwo mbica na tũkĩnengerwo award koguo tondu andũ me bũrũri nyingĩ cia Africa andũ marakĩrirwo cokeru tũgĩthiĩ hamwe tũkĩhũrwo mbica na tũkĩheo award. Tũraiguire atĩ mwarĩ wa nyina arĩ thĩinĩ wa Forbes tũra understand nĩ rekorathi matira understandaga no makĩona tũragĩkena mũciĩ nĩ marakĩciria ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno. Okay, njũĩ tũkwamba gũikĩria tũkorwo tũgĩcokeria kahinda tarĩa twĩna ndagĩtarĩ Joan nĩ rũgũrũ Kimani na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga tũkũrora nginya ũhoro wĩgiĩ immunization ũhoro wĩgiĩ influenza kwĩna maũndũ maingĩ na ũhoro wĩgiĩ nginya environment ya kũrĩa ciana nacio iragĩthomera nĩ marĩandĩkĩrwo a wĩra ũhoro wĩgiĩ kũmateithĩrĩria na kaũndũ kau ka content neurodivergence atĩ mwana rĩngĩ ena tugaga nĩ gifted differently thikũ icio tũraria ũhoro wĩgiĩ disability nĩ nyendaga gaikara ngĩmakaria Kamau ngĩmũthomithagia neurodivergence atĩ nĩ gifted differently koguo mwana ũcio rĩngĩ tau ndĩrona ciana imwe ndagĩtarĩ kana Down syndrome kana autism they are gifted mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka apps actually nĩ maũndũ harĩa ngĩna ndĩragwo atĩ maikaraga kĩrathi monaga tarĩ itĩ irathiũrũrũka no monaga maica na 3D koguo icio tia kũigwo kĩrathi monaga maũndũ tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. I wake up, I win. I close my eyes and I win. Wa dwagĩthakara mũno no hĩndĩ wauma salon Darling Abuja braids itũraga ihana tarĩ o hĩndĩ wauma salon hatarĩ nganja. Mwanake wako arakũria kĩũria kĩrĩa kĩagĩrĩire nawe haha no kũmũnyũrũrithie. We nĩ ũramakio mũno nĩ rĩtwa rĩa mwanake ũyũ waku. Mũirĩtu wakwa nĩ aranyũrũrithio nake. Maheci we ndũkagĩe ihoru. Wĩna imwana igĩrĩ ikoragwo no camba mũno. Nĩ njũĩ matikũhurũka kinya rĩrĩa magakũrĩhanĩria. Ũkwendaga Prita akũhikĩre nĩkĩ? Ũkwĩte kanyaga Prithi nĩkĩ? Ũramũhikia nĩkĩ? Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka mũciĩ waku kana wake mũciĩ waku ũtware Airbnb wĩ haha nĩ ũgũthiĩ kũrĩa bici ũtarĩ na iratũ no kilomita 1.6 hũra namba ĩno wĩ haha nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ kũrĩa mũciĩ wa Malindi waikara kũu ona mĩaka nĩ gũtũra mĩingaingĩ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ
marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ tabarĩra ĩiyũirwo nĩ mwago. Ũgathikĩrĩria thamiri yaku ũgecagũrĩra kĩrĩa ũkwenda. Oe pesa karabasa. Ũkageria mũnyaka waku. Ũngĩrĩa fridge. Kaisi giuma haya. Ingĩrĩa critical. Amwe makehĩngĩca. Ndarega 2,000 ndaria hanga. Ore. Greta. Na arĩa angĩ makahotana. Yes, fridge. Wow, Jesus is Lord. TV. Nĩ tabarĩra yageria mũnyaka. Mũnyaka waku ndũĩ harĩ ũrĩ. O mũthenya wa Juma, thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Saũlũ akĩra Samueli atĩrĩ, Jehova arokũrathima. Nĩhingĩtie mawatho ma Jehova. No Samueli akĩmũũria atĩ, naguo mwani ũcio wa ng'ondu ndĩraigua nĩ wake. Hau nĩho guka ahurũkaga, na nĩ ũndũ wa kaguka karĩa endete mũno, nĩ harĩ karũa kangĩ kanini karĩa ahumbaga. Malindi City Breeze Phase 2. No hote gwaka mũciĩ waku kana wake mũciĩ waku ũtware Airbnb. Wĩ haha nĩ ũgũthiĩ kũrĩa bici ũtarĩ na iratũ. No kilomita 1.6 hũra namba ĩno wĩ haha nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ kũrĩa mũciĩ wa Malindi. Waikara kũu ona mĩaka nĩ ũgũtũra mĩingaingĩ. Tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ John Rũkũrũ Kĩmani na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, ũhoro wĩgiĩ tarũ influenza literacy ya aciari-rĩ nĩ maramenya atĩ batiĩ gũtwara njanjo, ũhoro wĩgiĩ insurance. Moka gwaku nĩ ũroragwo ũguo kona ona health seeking behavior ĩtondũ hihi wakonta kwĩharĩria mbere ya kuhanda ũrĩa mwana akũrerwo. Maũndũ maya no marĩtũma mwana ũhana Njenga kana ũhana Joan kana ũhana Ndĩritũ arĩkorwo ahana akũra. You know, I think akorwo harĩ andũ tũngĩcokeria ngatho, especially harĩ immunization na harĩ maũndũ ta macio nĩ aciari aitũ. Aciari aitũ ti andũ angĩ a marika maitũ ũngĩigua nĩ amicire immunization kana nĩ amicire maũndũ. Aciari acio nĩ meharagĩria na nĩ makoragwo moĩ ũrĩa kũrera mwana kũrĩ. Na I do think society by then nĩ yawakaga as one for all and all for one harĩ ũreri wa mwana. Na rĩu kĩoigua nginya athũngũ nĩ moire concept ya Africa ĩrĩa yugaga mwana belong to the village. Na kĩrĩa thikũ ici gwĩkĩte ndingiuga nĩ kwaga education. Immunization ti hingo ciokire tene na system ona thirikari, even health centers na nĩ ikoragwo na immunization ici. Na so mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo njanjo na njanjo itikostaga kĩndũ. Thirikari heanaga njanjo bure. That's number one. Harĩ njanjo ingĩ ciroka na njanjo ici itirĩ na itikĩrĩ rĩngĩ most of the public facilities ũngĩona ta icio cia influenza. No marĩ icio ikoragwo mabũrũri marĩa temperate regions kũndũ ta US, Europe kũrĩa kũgĩaga heho. Tondũ ta rĩu ũngĩtuĩria around mweri-inĩ wa kuma 11 nginya mweri wa 2 nĩguo influenza ĩkoragwo very high harĩ mabũrũri macio. Na so nĩ ũndũ woguo ũkona especially andũ acio nĩ maraheana njanjo na ĩgatuĩka almost like mandatory thukuru iheane na andũ maheo. So ingiuga andũ aitũ nĩ moĩ na mũndũ ũtaraheo njanjo ndagĩka ĩno ti kuga atĩ ndoĩ nĩoĩ njanjo icio nĩ ciĩkaga atĩa. Ĩrĩa njanjo I think twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩma encourage mũno nĩ njanjo ya COVID ĩno ĩrokire,
tondu ciana up to 12 years ni ciagirwo no ko ikiheo na also njanjo ta ici cia cervical cancer I think up to now twina 10 years and below indo icio ni kwenda andu aitu ma educate muno niki na iraheanwo niki to mirimu ino whether we like it or not ikuo na nä mä rimå ä ngä korwo very devastating either ona financially nä indurainaga system na ikanduraini nginya mafamily na nä kwagä rwo nä gå korwo na that drive kwagä rwo nä gå korwo na andå makä-educate andå makäririkanio na tondå rä ngä ona må ciari angä korwo ndarahota kå rå mä rä ra njanjo icio rä no akorwo nä må he njanjo no thä na å rä a å gakorwo njanjo icio igakorwo harä mwana tondå mwana nä agä rwo nä gå korwo tugire mwana aciarwo ndarä kä ndå nä maå ndå mokaga mekä te ona mä rimå ä no ndoä actually nä gå ka ä roka ä å kä te må korete no njanjo nä å thundå ri å rä a wä raithi na å rä a må nene tå takona å ngä ta å cio wokire wa kå rigä rä ria mä rimå tondå imagine gå tirä ya measles imagine gå tirä ya meningitis imagine gå tirä njanjo cia TB na ndå ona to tå gä tuä extinct no tå tuä so we have to kågora andå aitå makorwo makä-encourage immunizations na arä a maga gå kä borwo nä kwagä rwo nä gå korwo na system ä rarå mä rä ra må ciari å cio nä kä mwana å cio ataraheo njanjo hena maundu Joan maroka uhoro wigi mental health uhoro wigi abuse uhoro wigi FGM na ciana kuhikithio cirĩ nini ona hena kabuku ciana ikoretwo igithoma thĩinĩ wa literature ka setting thĩinĩ wa kabi-inĩ uhoro wigi mũirĩtu ũrĩ hikio mũnini arĩ hikithio mũnini ni agimaririo na kairũ kangĩ nako karathoma maũndũ maya rĩ no maroraga harĩ blog yako maũndũ mone ndĩmaroraga no maita maingĩ ndingĩrĩte thĩinĩ wa abuse and FGM no nĩ maũndũ mone ndĩmoĩ na nĩ maragia ciana mũno ciana kana ona marĩ andũ agima nĩ kuona he andũ agima maroka thibitarĩ tuge ta mũndũ ũragĩa mwana ũkona nĩ aragĩa thĩna mũingĩ mũno ona maita maingĩ kuona nĩ mũkũbocwo gwĩka kĩndũ ta cesarean section nĩ ũndũ wa ũrĩa FGM ĩkĩmũthũkĩtie ona maũndũ ma abuse nona ciana nĩ cirakorwo na mathĩna ma meciria mũno nĩ kuona ciana nĩ cireyũraga nona kuona ciana ta ciana cia mĩaka 10 iria cireyũraga nĩ kuoetwo na case icio nyingĩ mũno ona kana ciana cirakorwo ciena violence na cikahũraga arĩa angĩ thukuru na kana ona kũraga gwakorwo nĩ maũndũ ma ciana kũraga ciana iria ingĩ no maũndũ maya mothe marauma tondũ mwana ũyũ kuma rĩrĩa arĩ mũnini na akoretwo na foundation ya mathĩna ma hakiri tuge kũraga mũciĩ kũndũ andũ mahũranaga mũno andũ marũaga mũno kana onake akahũrwo mũno koguo nake ũrĩa arakũra e mũndũ ũĩ haro na mbara na nĩ arakũra na kwĩrĩhĩria koguo agagĩtwara ũhoro ũcio thukuru agagĩtwara ũhoro ũcio kwĩ ciana ici ingĩ kana onake akeĩka ũru nĩkĩo arakorwo na ciana cireyũraga nĩ ũcemanĩtie na airĩtu magereirio ũhoro wĩgiĩ FGM meona self pity atĩ korwo nĩ niĩ ndoragio ndingĩetĩkĩrire kana okorwo hihi tũrĩa ũiguaga andũ rĩu makiuga ithuĩ tũtingĩhikia arang'ania maũndũ macio rĩ tondũ ũkĩandĩka nĩ njũĩ nĩ ũcemanĩtie na maũndũ macio thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa ũrĩa andũ mararia kũba maita maingĩ nĩ nyonete airĩtu mena thĩna ũcio wakorwo andũ aingĩ airĩtu aingĩ nĩ kũhinyĩrĩrio mahinyĩrĩirio ona kana magĩtwarwo ho kĩa hinya koguo nĩ ũkora maita maingĩ nĩ marandĩka maũndũ mau ona kũrĩa mtandao-inĩ kũrĩa tuge gĩthoma kĩrĩa andũ angĩ marakĩandĩka kũu makĩandĩka makiuga yarĩ ihinda iritũ mũno ona he angĩ makuaga nĩ ũndũ wa kuura thakame mũno ona kana kumana na ũhoro ũcio materanagĩria na ciria o rĩngĩ tondũ nĩ ithenya rĩokire hau kũringana na kũringĩrĩrio kwĩ FGM iyo makona nĩ mekirwo ũru mũno na famĩlĩ ĩyo ĩgagĩbunjĩka o rĩmwe makona materanagĩria rĩngĩ na nĩ ũhoro thirikari ĩgeretie mũno kũhinyĩrĩria atĩ ndũgũthiĩ na mbere ona kwĩna organizations ingĩ cirageria kũruta wĩra ũcio no as a country tũrathiĩ tũkĩ-improvaga no rĩu thĩna harĩa ũrĩ nĩ rĩrĩ rimwe ũhoro ũcio wa FGM weragwo atĩ ciana ciekwo airĩtu mekwo FGM matigathiĩ thukuru ko he aciari aingĩ marekwo ũguo nĩguo mahikio nĩgetha mahikio kwĩ aciari aingĩ marahota kũgerera njĩra ĩngĩ makiuga mwana ũcio nĩegũthiĩ eko FGM no nĩ egũthiĩ thukuru ona riu hau haĩkorwo na thĩna ndũrahota kũkĩmanyita harĩa mareka maũndũ mau na atĩ maũndũ macio mekagwo hitho-inĩ mekagwo hitho-inĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ mekagwo ũkĩrĩ thĩinĩ wa space ndwagĩte
kunuka nuko nimekagwo no magekwo na hitho kando iguite ndingihota kuga ati uhoro ucio ndwikagwo ko tukorwo ni wikagwo to ni hitho ndwikagwo na hitho no ndungiuga ati ndwikagwo ndingihota kuga ati ndwikagwo ko andu marewika na hitho ko gwiciri andu ingi ni mareka andu ingi no marathi na mbere na uhoro ucio ni urakora unduire ukoretwo kihunjio guku turahinyeria mwana wa kairitu hindi no ihinda riri ni kurakorwo na maundu ma ku empower airitu muno kumahe hinya koguo ni tuge kuma haria twakiri haraihu ha airitu kuhika tene matare marathie thukuru ona kana ukinya thukuru handu magacoka magagithi gukihika uhoro ucio ni weherete na airitu ni mahakihota gugithoma muno ona ngikorora no uhoro tono uyu wa Forbes turari airitu only airitu anakuma Kenya hau na kuonerwo hau ti kuonerwo gutirona kake mwana ona ki no guju mwana chi ibe mararoraga kitanjira niki giki mararoraga niguo magwike thiini wa Forbes mararoraga wira waku urare thiini wa net ni kwandika ni kwandika category area uri o ni wa prayaga acha rukire haria hagithiaga ukanominatwo ni andu then andu makakuvote kana wakire kuvotwo andu kumenya ndo heguthi na mbere ni ko ni ndakirecivire ndakigirio email ati ndatuika nominated for Forbes magicoka makikijitia documents nyingi muno maratathi maingi muno makonania biashara yakwa ni registered Kenya ona kuonania ati nindihaga kiria nindihaga ushuru kuonania ati ndire na mehia ni integrity area code of good conduct o kore kwa DCI kwa DCI nigetha kuhakikisha magigweta mundu uyu ti mundu wena maundu mehithite kugu ono kiandika ikoragwo iri company no andikithitie ni nyandikithitie a business or a limited company ni business ni biashara kodi na maratathi mayo ni yakwa no endie shares ani kwenda shares hari kaundu kau so we no atuika nominated aciengi nao niki nao mekaga to we no atwira aciengi mura nominated nao thiini wa Kenya ahe muthondekaga thitovu cia kuria mukuru-ini guteithia andu ni thiku ici kuruga ni kuratuka kuna hinya muno maguta ni rahaica tata nderwa ati gas iruma yuka ne wa kilo ikagire 13 1300 ngiri na magana matano iro no rahaica na igana kuri ucio ungi nake gitithagia iyo ni energy he ucio ungi Sylvia Gathoni nake akoragwo igima athakaga games haria mutandao-ini cia macindano ucio itwe Gathoni ucio Gathoni o e-sport icithania kima wa ne jo yado no ne yo yado ucio ungi nake ucio ungi ni Elta Majimbo kwa kuria Ruraya nake akoragwo entertainer ne thondekaga video cia mathekania ugithekia andu haria online no andu othe maria online tiga ucio umwe no igima online no it's a software is a ni software engineering iyo e-sport no muhireko cio kana no muhireko cio so in the space ya technology utigo ria wa thitofu tigo cio no alafu no ngethondeka video cia mathekania online kuria mutandao-ini ko andu othe ta bururi ta na ta thi ni turathie kwi mitandao-ini muno kugo ni kuga atiriri tigo cura ono cura thondeka thitofu ri no coka akarehe thiini wa na blog yake ni andikaga kanikiekaga ena page yake haria ungimukora ungienda ko andu othe marathie mutandao-ini riu kuri mundu he kaundu wa gweta tutanathie kuri ndagitari ati no atwiririo muno uro integrity but beu jithi ndiramaka na rimwe ukona nginya mbica imwe maraiga hau ni cia maheni no ria maraiga ungimera ati hari horo ucio integrity integrity muite kindu kia mbere muno andu mamenyere muno kiria maraikira mutandao-ini kwina mbica andu maraikira tuge mundu agekira mbica akinywa njohi uguo ni wega guciikira mundu angienda no mundu maingi no wikire kuburi handu uhote gugithigurukira haria wagirwo gwikinya tondu no maita maingi no ta Forbes ni kindu kina gitio muno thiini koguo maita maingi no ukore no mage kwenda gukorwo me associated na mundu na maundu mangi uguo twate kwina mundu arahenania ni ari university na ndariku tuge mundu ta mau uguo ko mundu ake ensure
maratathi maku mothe me sawa online gwaku ni ona ni watutire page citũ cia Facebook marore nĩ maroraga nĩ maroraga tau twerekeire tuguthii tukiumaga tugicokaga turukirora TikTok na nyamu cio ciothe Facebook na ke urara maita maingi andu maundu maria marekera hau ukeuria maya magwika atia ni bati kumera ati undu ucio areka internet ndiriganagirwo ka video kau no gethwo na nigakonekana na ni maita maingi mundu ekiraga kindu ta kiu uguo na gikeno kia hindi iyo no uhoro ucio wa gutagwa kurehera thina miaka na miaka yukite na kurehera thina na wira-ini waku ko ni wega andu mamenyerere muno na kira andu marekira ku ona kure mundu arathie tondu nduramenya nu urona taru uguo roiga ati urekira mizinga nowe optete gukorwo ukiandika maundu ma guteithia andu kuri be ujitu kimera gwika maundu ma kumateithia tondu we ringi no kirandikaga no riria wekirire maundu macio thiini wa ngenda ugituika ningi ni gutuika recognized igenda ni wega kurigana na turathie thino mundu na ikona wira wake uria ugithomeire no turathikinya handu haria o mundu agire ukorwo ena kindu giake kiene koguo to nginya korwo ni kindu kinene tani ndajirie na ngiandika ni website ni kuri iria kirihagirwo na ni kuri iria kiri ya free ni ya free iria takiri na marihi ciho ni gukuringana haria kwenda gwicuria koguo riu iria tarakirihirwo ko ndakenjire ne iria tarakirihirwo gicoka cira kwa makirigoro ndahiro 3,000 ne ciria kwa ndamiona 3,000 gicoka ngirihira yone domain reu ngirihira domain ngirihira hosting no ndajire na to nginya wajie kindu kinene no wajie kaundu gaku ke wika no tumagira thimu ndumagira laptop kwandika no ni guthomera no ambiririe na thimu acha ndajire na laptop yakwa weria urathoma na ugithomera urigitari ndirathoma na no wandike na thimu-ini thimu oire as long as ni thimu ya android kana ona iPhone thimu ingigira mtandao-ini ni ku manage website kuigenda kuga o mundu ajie o haria ri ona kaundu kanini as long as no gaku hatiri thina Ndagĩtarĩ nĩ wakiona twende kwĩra na kĩrĩa gĩatũma njarie kaũndũ kau nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ ethĩ mũno mũrandĩka thĩinĩ wa ng'enda nyona nginya rĩo magĩtwandĩka na njega no tũtimacokagĩria no na ithuĩ mũkĩmenye o ũrĩa tũrakĩmwĩra nĩ ndukũ 35 na ithatũ ndukũ cia twerekeire gĩthurano na ũhoro wa ũkoya mũthenya ũmwe nĩguo ũkahoera bũrũri witũ wa Kenya tondũ gĩthurano gĩgakorwo gĩa thayũ ũhoro ũcio wathirire tene andũ mambire kũbanga gĩa 2027 wakorwo ndũrĩ maratathi ũgĩthiĩ ũgethe ũhoro wĩgiĩ integrity ũkĩrora maũndũ macio mothe hena mũndũ ũkũnjũria gĩathirire nĩ gĩathirire no icio nĩ cia mũthenya ũngĩ ndagĩtarĩ ona ũhoro wĩgiĩ lifestyle diseases nĩ irakora ciana na njĩra ĩmwe nene mũno na twanjie mĩrimũ ĩrĩa twarĩrĩirie haha over and over. Number 1 okorwo nĩ mĩrimũ ta cukari nĩ ũkorete ciana I think twĩ ciana nĩ hinya mũno ngĩiguire kana kena mũrimũ wa cukari na most of this irakora ciana tondũ irio iria ciana iraheo thikũ ici first of all nĩ irio processed nĩ irio ciĩna tũciĩtaga junk tondũ ciĩna cukari mũingĩ na preservative and all that. Mwana ũyũ acoke ũrĩa ciana ciaumaga nja igathiĩ gũthaka mwana ũyũ gũtinda nyũmba agĩthaka video games ici na nĩwaigua kũrĩ mũndũ ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩire Forbes Award nĩ gũcithondeka so ũyũ agũtinda agĩthaka ndarĩ ũndũ areka that's sedentary lifestyle ya mwana mũnini ũgakora mwana ũyũ agĩkinya mĩaka 10 mĩaka igana nĩ agĩa na cukari arthritis ya ciana because of the food ciana ici irarĩa no menye hĩndĩ ĩno mwana ũyũ mũnini nĩguo mahĩndĩ make marakũra mũno na ndarĩ na nutrients tondũ irio ici nyingĩ processed itikoragwo na nutrients ya calcium na kĩ iria iranindikana harĩ ihĩndĩ rĩrĩ pressure nĩ yambatĩrĩire harĩ ciana na especially ti atĩ tondũ mwana nĩ anjia kũnyua ndawa harĩ mũnini nĩ blood pressure ya mwana ũkona nĩ anjia kũhaica mũnini agĩkinya mĩaka 18 nĩ anjia kũgũtha pressure ya 130 140 na mwana ũcio 130 over rĩngĩ 80 na mwana ũyũ angĩanjia gũkinya mĩaka 30 40 gũkona pressure ya 160 na mũno nĩ sedentary nĩ lifestyle ici nĩ gũkorwo mwana ũyũ ndara subject to irio njega na ndara subject to exercise njega na ũgacoka ũgakorwo mĩrimũ ya cholesterol nĩ ũndũ wa irio ici ciana irarĩa processed irio nyingĩ ici processed nĩ ikoragwo na nyamũ twĩtaga saturated fats
na nĩ njũru mũno harĩ ciana mĩkiha kũhingĩkana. Na drugs nĩ irajio ciĩ nini, andũ marĩa nini, no coke ũmenye mũndũ angĩanjia kũnyua drugs atakinyĩtie mĩaka 25, most likely mũndũ ũcio tondũ hakiri ciake itirĩ ira develop ũrĩa kwagĩrĩire, mũndũ ũcio gũtũra acaragia drugs icio. Mĩrimũ ĩno ĩkuo, kwĩna mĩrimũ mĩingĩ, na if we don't do anything, tiga rĩu ĩrĩa tũkiuga infectious, if we don't do anything especially no ya lifestyle, nĩ gũkorwo ĩ goro mũno. I'm foreseeing twaga gũcunga harĩa mũndũ agĩkinyia kaingĩ mĩaka 40 gũkorwo akĩnyua ndawa of some sort. Harĩa technology ĩkũbocwo gũkorwo cardiac stenting, ici cia gwĩkĩra mĩkiha ngoro-inĩ ikorwo gũkũ, oigue andũ aya makenja gũkorwo na thĩna amputation nĩ ũndũ wa cukari na mĩrimũ ĩno, stroke cianjie gũikĩra andũ marĩa nini, tondũ mũndũ mũnini ndatendaga kũ appreciate preventative care ta mũndũ ũranjia gũkinya mĩaka 50-60, hau nĩ manjia gũtuĩka careful, mũndũ aturwo hanini ũkona nĩ ateng'era thibitarĩ. We have to be very careful. Atĩ ndagĩtarĩ, fast foods, no rĩu nĩ njũĩ Kevin rĩu ndathiaga kuo, no nĩ njũĩ Brendan ndagaga gũthiĩ handũ ta to fast food twa kĩrĩu kahũa twa gweta tũrathio na maita maingĩ ũgakora tũmwe ciuma South Africa rũrana kũrĩa kũngĩ, no akora maita maingĩ kũu nĩ irahingwo na ikarehwo gũkũ ngĩrwo ciũkaga ciĩna irio icio ũragweta, magĩ project atĩ thutha wa ta mĩaka 10 kwĩ mĩrimũ mĩna ĩgakorwo andũ makĩrwara. Koguo nacio kambuni cia ndawa nacio ikambĩrĩria kũharĩria mĩrimũ ndawa nacio irio ici. Well, you know especially all about this food. So, ingĩamba kuga, the responsibility harĩ mũciari. Ũngĩrora mabũrũri ma developed, irio ici fast food itikoragwo arĩ daily meal, ikoragwo arĩ kĩndũ gĩtagwo pigging out. Mwana eka kaũndũ kega, mwana ũrĩngĩ nĩ athiaga sports, mwana ũrĩngĩ nĩ athiaga some activities, mweri rita rĩmwe every so often agatwarwo akarĩa irio icio fast food. No mũndũ nĩ akakirĩtĩte akona nĩ abanire energy ĩyo, the baby is just safe. So fast food ici ti njega, na fast food icio na ciacama atĩa. One, iracama tondũ wa preservative na cumbĩ na cukari ũrĩa wĩkĩrĩtwo hau, na mwana ũyũ amenyera he kĩndũ twĩtaga acquired taste. Gũtirĩ mwana ũciaragwo pizza ĩ mũrĩo, gũtirĩ mwana ũciaragwo hamburger ĩ mũrĩo. Indo ici nĩ kwakwaya makwayaga, na manjia kwakwaya ciana ici nĩcio ũrona rĩu mwana ũrĩa wa subjectirwo irio ici fast food mũnini, mwanake arĩteng'eraga akagũtha tu chips na hau agacoka, mũthuri akwanjia kuoya ciana ciake atware. What family ĩyo yeka ya bleed mĩrimũ ĩno tũgwetaga haha yothe, including even cancer, tondũ cancer cells nĩ cikĩendete cukari. Na the problem ĩrĩa ĩtarĩ ho rĩ, mũndũ wa ndawa nĩ ũĩ biacara-inĩ, na biacara-inĩ nĩ ũĩ nĩ arĩa mwĩtagwo human resource ĩrĩa gũkĩrora kũrĩa mbeca igũkĩra. So akĩmenya njohi ti irio atĩ mũndũ arokagĩre rũciinĩ. Na we may be living in a society harĩa ũgũkorwo ũkĩona aciari magĩikara ũtũũro mũnene gũkĩra ciana ciao nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩno ya lifestyle diseases. Kwatuĩka atĩrĩrĩ John, mũtirĩ patient, mũtingĩkindĩria tarĩu gũtherũkia gĩtheri atĩ ũke wohe gacuka hau ũhurutĩre njiko ũhagĩre nyongo ya gĩthere kĩũmũ na ũkerũre coke ũthige waru kana ũthithe ũkime mũkimo. Mũtirĩ na time tondũ gwakinya mathaa ma ranji ũkaigua gatuthi-inĩ goka akarehe pizza gaikaire tũirio tũngĩ. Harĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ inyuĩ ona mĩharĩrĩrie tu ya irio ona cianyu nĩ macini ĩno ĩgĩtagwo microwave, mareka mũcere na mboco na tũnyama na tũboga ũguo. Koguo nĩ menyerete mũno gwakia mwaki mũno. Eciria tu Kevin ndangĩthũra. Rero tũkũikĩria tu na ndagĩtarĩ John Kimani na ningĩ ndagĩtarĩ Kimani Njenga, tũgĩcokereria rĩikĩre karitũ rĩa mũico tũgĩkũngũĩra tu ũhoro wĩgiĩ mwana thĩinĩ wa Afrika, mwana witũ kũrerwo atĩa na rika rĩa John kana nĩ megwĩtĩkĩra kũrera ciana na ũrĩa nao mararirwo. Tũikĩrie tũgĩcokereria kaita gatarĩ haraya.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Mugithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance riurorete Murang'a County Jumeno tariki 11 mweri wa gatandatu. Mugithi ukagera Gatonyo, Kirwara, Gatora, Dakaine, Makomboki, Kagare, Kigumo, Muthithi na Tutirihere Keno. Rwebo nirukari gideoni niguthi matogoretio ni Samido, Joyce wa Mama, Jose Gatutura, Ben Githae, Regina Waganewe, Sir James, Peter Kegia, Shege Wawiri na Gege. Amemerekia wedete ni magakorwo kuo ukoshemania na atongoria. Azimio la Umoja One Kenya Alliance matogoretio ni mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga mena muruna wake Martha Karua. Uigwe muoroto wao na mufango uria mena iguru riaku. Dukana tigwo thutha. Urenda kumuhikia nie ndigwetikira. Inye mwitete ati ikio kondo gikiko muthi niguo muneri cabo wanyu mwitete ati ikio ndo gikika ndiraria ma kana iyi ndiramugirira. Ilara, part of every familia, vile tunaipenda. Aya, imotora muthia out hii ciana ciao kamuria migunda kigayo mwariku. Haya, warauga atia niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda etigarire kondu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda ini. Ni goko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens. Haya, niki? Dume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Ya, igora. Mama, muge kendo gotari. Thukuru na ndikire haha. Na maneighbor maya. Kuragia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Office cianyu ri? Office citu ri ti haria Ruiru bypass. CNM center, first floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Andu a Nyandarua ni ndamugeithia na ritwa ria Mwathani. Ni Ndego wa Home uria urwagirira ihoto cianyu, uria urwagia na ungumania, twani na ungumania. Nitukwota guthondeka waru citu, mbembe citu, nituguthondeka iria, nituguthondeka ng'ombe citu, nitukwota guthondeka mathibitari maitu, nitugwaka mabarabara na njira iria yagiriire, turore ithomo citu ciothe, turore ayuthi aitu, tucoke turehe thitima micii yothe, nitukurora utalii na ni Oroborosat Aberdare Ranges ni nguhota kumicokaniriria na turogote mbeca kuma kuri utalii, mbeca cikuhota gutwarithia ukuria wa Nyandarua na mbere. Ndego wa Home, gavana witu, jaba ya wira, jaba ya Nyandarua. Majina ni Maria. Ukitaka kupata wimbo huu kama sikiza timu yako, bonyeza *811 *447#. Naamini kwamba wimbo huu utakubariki. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Tukithikutiria ndagitari nderwo ati he njanjo ndio kaetagwo MMR. MMR, yes. Ati nirehaga autism na Down syndrome. Egete ogwo ne shukago. Gutire data is supportaga ogwo na kesi yo kwaja even in US. I think he religion, he organization yokete na ndeto icio. I can't remember the name. No igecaria no guone. Now what they were doing ni kuhura mahuraga immunization.
na through kuhura immunization ire maugaga nä ikocaga atä nä irä makire or something like that no hatirä data yonekanäte atä menano kä rä a measles mumps and rubella nä ikocaga vaccine nä ikocaga ini congenital ini neurodeficit disorder na korwo nä rä let me tell you America matingä heagwo tondu ici imwe I think ona ndathie ni ndaheirwo njanjo he njanjo imwe ndaheagwo tondu guku gutiaheanagwo and I think one was one of them tugiciarwo na tukiheo njanjo gutiari I think icio ni ndaheirwo ni ciari ta series ya ngaithatu or something no korwo ni kosaga it would not be on the schedule I will tell you that na ndiheanagwo tu Kenya ino ti njanjo ya Kenya ino ni njanjo ya thi othe me I have not seen evidence it does no ni kuri andu maugaga oguo I don't know but research has been done nigithegetio hari riu ta ndagitari John universal healthcare uria it is structured thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ nĩ supportaga mũkũrĩre wa ciana universal healthcare kuringana na uria gĩthondeketwo na kuringana atĩ nĩ gũteithia mĩrĩhĩre ya thibitarĩ kuri counties na I think so far igeretio counties ciganona no nĩ rathiĩ gĩspreadaga counties iria ingĩ ensure that mũndũ wothe thibitarĩ nĩ kũhota kũrĩha thibitarĩ na nĩ rarĩhĩrwo nĩ thirikari gĩcunjĩ kĩiganona ũguo nĩ kuona ciana nyingĩ nĩ cigĩa mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũtwarwo thibitarĩ tene kana ona kwaga gũtangĩkĩrwo ũrĩa kũrĩ tondũ mũndũ ndarĩ na mbeca no rĩu wĩna the universal health care the universal health coverage nĩ ũkora ciana nyingĩ mũno nĩ cirahota gũtwarwo thibitarĩ ona tene omwĩra na meheirwo mũno tondũ mũciari ũcio no gũkorwo na kĩrĩa mũciari ũcio no gũkorwo na ndarĩ na guoya ũcio atĩ na gũkinya thibitarĩ aremwo kũrĩha ona ningĩ ona nĩ rakĩteithia kũrĩhĩra indo ta chanjo guo iria thibitarĩ tuge private cirakĩrĩhio goro mũno wagĩkora public cirakĩrĩhio guo mũno koguo nĩ ĩteithĩtie mũno kuhakikisha atĩ ciana ciothe nĩ cirona the right gũtangĩkĩrwo wega mũno in health and also mena ya mĩrĩre-inĩ tondũ nĩ kũrĩ kũrĩa tuge ciana cirakĩhĩnja mũno iria twĩtaga na gĩthũngũ malnutrition no nĩ kũkĩrĩ tu supplements tũrĩa makĩheagwo hĩndĩ ĩyo ko nĩ ũkĩona maita maingĩ tondũ maũndũ mothe makĩrĩ the universal health coverage ciana nĩ ciragĩteithĩrio mũno mĩkũrĩre-inĩ nĩgetha hakiri ciao cigĩkũre wega kwatukaĩ kuona mararĩa ũru nĩ kũrĩ kamothere no ti gĩtheri kĩrĩa ithuĩ twarĩaga kamothere kamũcere twaru mĩrĩre na rũcinĩ gacai na kamũgate marĩa mũno nĩ mathiĩ bypass kiro 10 na mbili hau ũguo na kachumbari ũgakora ningĩ nĩ maragĩa thĩna ũyũ mũrathondeka na kĩtu gĩtagwo atĩ ũyũ ũrahutia nĩ fecal material fecal material H pylori ihũrĩte nginya gĩkũyũ-inĩ ũndũ wa nginya ũhoro waingĩ maĩ na nganti nĩ inyuĩ mũratũgũithia maĩ marĩa tũranyua mĩrĩre itũ ko tuge ciana mĩrĩre ya ciana nĩ ĩrarora mũno ũrĩa maragĩkũra nĩtũkĩanjie nĩ onaga tarĩ mwe kanitha-inĩ nĩ thiaga PDA kũrĩa Juja Township nĩ onaga maita maingĩ nĩ kuona he mũtumia ũroka na tũmĩthigwiti na gacoda gagũkuĩra mwana atĩ nĩcio kũrĩa rĩrĩa kwakĩgĩa kabreki kanini nĩ kuona ndagĩtarĩ ũkiuga haha junk food icio cina cukari mũingĩ mũno na citiramũteithia mũkũrĩre wake wa mwĩrĩ-inĩ na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩdiskasagwo nĩkĩenda ndagĩtarĩ ahutĩrĩrie hau ũguo kĩndũ kĩgiĩ marenge na agĩkũyũ nĩ twĩtĩkĩtie mũno kwĩ ciana marenge na tũtikũmahe indo ingĩ koguo atĩ marenge rĩmwe nĩ marehaga mbogoro nĩ ũndũ wa vitamin A ĩgagĩkorwo ĩ nyingĩ mũno ĩgagĩkĩgiria the vitamin D na C gũkĩingĩra mwĩrĩ-inĩ tuga atĩ marutaga njoka marenge ndona maũndũ mothe nĩ marĩa meragwo mũingĩ-inĩ no irio iria tũkumĩtie mũno ta Gĩkũyũ nĩ kuona rĩmwe nĩ cirehaga irenge thaa ciothe kwanja karĩa kanini inategeta nĩ butter something butternut na ndarekĩrwo gathubu ka nyama hau thĩiniĩ hatirekĩrwo tu spinach nĩ mũtara ũkĩadvocate-ga rĩ mũtarakĩongithia kwanja rika rĩanyu atĩretigĩra mũno one atĩ rĩu oneke akĩongwo oneke akĩongithia
ona korati ona nginya kambuni cia kahandu atumia mabati ukombe na cia mutirenda niki kirathie na mbere. Okay, maita maingĩ he kuria he muikarire wa mwiri muno yakenda gwikara akiri munini mwiri muno koko na mundu ndarenda gutinda akiongithia mwana muno nigetha agikare wega koko na mundu ndarenda kuhe mwana minyonyi na no kinini kwa kina thina wa minyonyi kuge kwa kugethenia mukurire wa ciana ko ucio ni thina mundu akenda gwikara wega na ningi ona wira wa mundu tuge mundu arona nuragicoka wira thutha wa mieri ta 3 uguo ndurahota gugicoka mucii ukiongithia mwana no ni kugite miberethi no yako ukiruta iria wakiiga fridge-ini no maita maingĩ ni gukorwo urenda guikara urakenda gwikira nguo citari na ino ni wakigia mwana he ngwire mundu agikiraga wega wakishata mothers kaisho ni utanage heire mundu agikira mundu akiri na nda no ni kuona maita maingĩ heire mundu agikiraga riria urakiongithia mwana no mundu agikenda gwikiraga full dress no iria ria mieri 6 ni riaga hari mwana hari formative stages ona uria tukiugaga for the first 6 months ona mwana dakaheo na mai iria ria nyina ni riganu rino ria riganu fiu tigare imwe tuge ni gukora tuge mamuo ni murwaru kana henda wara kinyua kana tuge mamuo ndakiriho. Okay. Dagitari, mental health. Yes. Niciaririo ni umwe wa aria mararwira gite Kiambu. Na ngiona akenya kwa muno na ngiuria kandu matathoma na ne guothe no gwiciria we arakia tondu nikitone Kiambu ena interest no ngithie kana uthie ni Nyeri kana ni uthie ni ukora ona nginya mawira-ini honge cia borithi cia security kundu guothe ni ukora no riu kundu kugu tondu ti irakihoyo ri tucio ikakwariririo mental health ikuo muno in respect especially hari ciana na mundu taretikira kwina almost crisis dikometa crisis but a price ya mirimu ya meciria dari in the virtue dari in the reality todo murimu wa meciria nduri mihaka ya mbeca koraga muthino akora gitonga na nduri mihaka age mwana munini nginya mundu mukuru na nikio rona especially digital journey kugaga horo wa mwana gukorwa githugumira gukorwa akiremo ni kuria gukorwa ki all those ciekuo na mostly kaingi no ciuke ni undu wa irio especially irio ici ciana iraria ukonaga ciana iraria junk food itire na amino acids ta tryptophan iria ingĩ gũthondekaga serotonin na dopamine gatũma mũndũ agĩkorwo mukenu agacoka agakorwo mwana ũyũ ndarathaka tondũ through exercise mwana ũyũ agĩsubjectwo into sunlight nĩ akoragwo na agĩthaka nĩ akoragwo na endorphins agakorwo mũndũ ũcio nĩ mukenu na ukonaga ũngĩrora ta mabũrũri marĩa developed winter nĩ kũrwaragwo seasonal mood disorder iria cia gũkorwo mũndũ nĩ agĩa na depression tondũ ara subject wo riũa rĩiganu ciana cia thikũ icio ndigwĩciria thukuru nĩ ithakaga ũrĩa twathakaga mũkerwo mume mũthiĩ kĩharo mũthake mũbira nĩ kũrĩ PE na maũndũ ta macio ugacoka ugakora ciana ici mĩciĩ ĩrĩa ĩraikara kwĩna ngũĩ nĩ tuge mũciari ndarĩ ho tondũ agĩthiĩ wĩra rũcinĩ okaga mwana toro mwana ũyũ ararerwo nĩ house help na nĩ marutaga wĩra mwega mũno no there need to be a structure ya mũciari whether nĩ single kana nĩ erĩ hakorwo hena mũciari ũrahota ku interact na kũrora mwana ũyũ especially ũngĩrora covid yoka nĩ ra force system ũrĩa norm ya gĩthomo ĩthiaga aicenjie na nĩ ũrona ciana ici nĩ overloadetwo na gĩthomo na igacoka igakorwo system nĩ ĩrahiana ta gũcrash hanini nĩguo magĩ catch up na ũrĩa makĩgwa nĩ gũkorwo magĩthiĩ ikuo mĩingĩ mũno na mĩrimũ ĩno ĩngĩaga gũcungwo nĩ ĩno ĩratũma wone increased pregnancy ya ciana increased drug use mathukuru-inĩ performance igathiĩ na thĩ na gwakorwo ciana ici ciĩna social dysfunctional nyingĩ mũno mathĩna maingĩ ũkaigua nginya nĩ iragĩa gũgĩcina thukuru na maũndũ ta macio ikuo mĩrimũ ĩno nĩ mĩingĩ na I do think kũngĩhoteka o thukuru nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na psychologist kana counselor ũrĩa ũrĩonaga ciana ici akahota ku identify ciana iria cina mathĩna igahota gũkorwo ikĩheo ũteithio tene tondũ ciana ci nini ũcio to nginya iheo dawa cia mĩrimũ ya meciria no iheo no iheo counseling which would help na aciari nao makorwo me present tondu the problem nĩ atĩ mũciari rĩngĩ akĩgĩa mwana akĩmũiga nyũmba akĩka ndarĩ ho no agĩrĩrwo mũciari ũgaturakaga mwana ũyũ arathiĩ atĩa na especially things like mwana kwanjia ku perform ũru thukuru
Kotira ukihurirwo ni thukuru ati mwana waku ena some behavioral problem. Mwana ukureka guthie thukuru. Things ni wagirirwo muciari ku interject urore niki kurathie na mbere. Tondu twiciragia na twitikitie especially guku Africa ati murimu wa meciria ni mutungane na mundu barabara aigereire nguo ciande akiyaragiria agika maundu no mirimu ya meciria it's not that actually ikoragwo yanjagia tu maundu very subtle ukona mwana ndararia ndarakoma wega ndara interact na ciana iria ingi ndari na interest ya maundu macio ona ukona nginya ni aranjia kurema in all this we need to be very careful kuona ni meingi muno na no nginya address tondu mwana na mirimu ya meciria munini it is most likely agikinya teenager agikinya adulthood mirimu ino no ikamubetire na ni ukamiona ikipotireo either kwaga kugia family kwaga kuanjia kunywa gukorwa kinywa njohi na drugs na ukoe na fujo na ringi gukorwo ringi ukiona agikinya handu kurwa na thirikari ukamukora njera hari rika riaku ndagitari mara expect ki hari thirikari iria roka ito kwina maundu maingi muno maragwe tuhoro igi mental health abuse FGM early childhood hari horo igi policy mwina expectation na mwa participate hari kuona tondu hara mukija korera ciana ri ndu ni thirikari no mukora kuo thirikari to expect gukona support nyingi muno kuri ciana tugeta ciana cia andu arika riakwa kuri githomo-ini kuona policy shira strengthen muno kuhakikisha ati ciana ciothe cia the whole country ciothe ni cirathie thukuru wi hau no hauko hena wigiriku mwingi muno kuhakikisha ati ciana ciothe cia in this country ni cithomete koko ikona andu aria mararora na magithiana kuthie na thi ugo makiroraga kuhakikisha ati ciana ciothe ni cia thoma ni kuri ciana ciuka thukuru cikora rimwe maimam ni ndagitari ni mwarimu kona kijiraga mundu maria akionaga thukuru rimwe na rimwe kogo ikona policy cia kuensure ciana ciothe ni ciathie thukuru na hawa ko hehega muno kindu kingi ni gukorwo andu othe mena abuse ciana othe manyitwo ni ukona mundu maya ati case irathie mundu akarekererio agacoka ringi kogo ikona mawatho maria maranyitithia andu acio ngetha ciana ciote guthoma wega muno to ni ukora ciana ona mwanda hota gu concentrate kirathi ni uko mundu marara kigerera mucii kogo ikona policy cia ku ensure ciana icio ni ciarorwo wega muno hauko haiko hena uteithio muno mwingi muno kuhakikisha ciana icio ni ciakura wega muno ona ningi kuikona kuidhio kwa bei cia irio nigetha andu arika riakwa ara bakina ciana bakiote ukimagure irio ithia njega ni mwana ndagikiria githeri akihinyie wega ta uria ithu tungihota gukiria haha kona kuikona bei cia irio ciko cia affordable ona kuri iria riria mikeferiria nan koko ikona iria riria riki affordable tondu na tuhe mundu tangihota kugithia mwana to ni murwaru kana tuge ona ndakire na iria even though tugaga mwana augithio miaka 3 tuheri mukuona mathina ko tuko kwina such places ciko cia affordable nigetha ukihota ugithiwira wega ona mwana ucio tuga akihituka 6 months akinya ku 9 months and all ni ukihota gukimurora wega venereal diseases atena cio cingihita muno ikahora muno andu ethi ugakora hihi nginya ciana imwe maragia cina gonorrhea ka ndauma nja uhoro maundu macio mekuo maundu macio mekuo kwanza sherehe ciceragwo ni aciari makoretwo mena kiruta syphilis okoro mwana ucio arakura ena maumbile mwana ucio ni hana ndahara ta mundu ta andu aya angi wakorwo na kauthiu kanini ena kireru kinini ona meciria make wakora ndarakura ta ciana iria ingi ko venereal diseases also ni cirakoro ciana cikorwo na congenital malformations iria mwana ucio nona akwanjia makinya mangi methutha ukira ta aya angi kuguya andu makwenda menyerere ndagitari hari group ino turaria uhoro yayo na makiria andu aria maratuika involved thĩinĩ wa siasa guciana iciaragwo riu ndikana nĩwamenya waiga korona ndũramenya mwana wao riu gũgathiĩ atĩa twatikaria ndukũ cigana nĩ mweri na kanyamu kũu thutha wa mĩeri 9 kana gatagatĩ-inĩ gaka rĩ gwĩkora tondũ ona ndũramenya riu andũ ta acio megũkorwo magĩka atĩa
ene ciana thuri kana ndu muno ni atumia arumio na matiraririkane ko maragereire you know, need to advise. People have to be responsible, especially kahinda gaka. You know, siasa, tugaga Christmas, yukaga igathira, things come and go. Na kahinda gaka, especially mwere ndutigakuga ati ndukovirite tondu ni hindi ya siasa na maundu mau mangĩ, so mandu no nginya makorwo me very proactive. Na he tumahitia tatu mundu angika arihe up to 18 years. In a even lifetime tondu mundu akigia mwana ni wake na mwana ti ati ni ukinyia miaka thenge na you know no kwira andu be very careful ogwo ndagitari Joan yaiga especially mirimo especially kihinda giki ni go spread muno iyo yakona na kimwiri HIV ciekuo gonorrhea ciekuo syphilis ciekuo na you know okorwo iti yana ingiaga kuki manifest riu ri na mundu age kuhanda riu agie mirimo yo no riu ri yatagwa kona repercussion injuru at some point ukore na mundu ringi darahota kugia ciana. We have to be careful kihinda giki mundu ona haria maundu makinyite muno ni kwenda kumenyerera na tobe tumere andu aingi makona thina wa marimo wa kuonana kimwiri matire dariri murimu uria wa kuonana kimwiri ungiona dariri probably nonga kindu ta gonorrhea twakiri na discharge mirimu ta syphilis mirimu ta herpes HIV nyingi andu maingi matikona dariri kuri ciana cia Africa ukirwa tona uragithoma iragumana mathina mariko well mathina maingi na especially akahinda gaka ri you know mwana wa Africa arendwa ikare ta mwana wa China akendwa ikare ta mwana wa America na mwana ucio already hena system isetitwo ya kumu protect no mathina maria mekuo mairio makirio kuo tondu cost of living ogwo daitare iga yagia goro kindu kiria kiamba kuguthwo ni irio mirimo ikuo tondu ri nona nginya monkeypox tiga ici turagita homa you know influenza ni murimo mostly wonaga into the template indo ta covid no wona ikuo mwana protectwo you know indo ta security ya mwana na indo icio ogwo daitare iga mundu agia na abuse ya mwana no nginya hagia na repercussion ni undu wa ku protect mwana githomo na githomo muno no nginya gikorwo gikihe gutiri kindu kigiega ungihe mwana more than githomo to mwana githomo giki no kio gigatuma wone Joan akiingira Forbes no kio gigatuma wone mundu uria ungi akiingira ki tondu ni athomete so githomo no nginya tumahe na maheo githomo quality na githomo to mafuku turia ciari no nginya gukamenya mwana uyu you have to monitor na you know mathina mekuo maingi muno jaba ya wira hari thirikari ni irutete wira but aciari na system we have more to do tondu riu wona woka waingiria mwana ucio muhe game hau athake we urona game no mwena uria ungi hari mundu urona biashara wona waingi you know warehe irio worona irio quick ndugutinda ukirugira mwana ugitheri ndugutinda ukimurugira ngima but you don't know what you're giving no nginya mwana wa protect in all aspect hari experience yaku therekeire nako Joan tugethie gutiriha uguo ndirona ni dite hari ihinda ria technology where kindu giothe no wende thimu-ini yaku na witie tiga no ciana tangitie thimu-ini no maita maingi wenda irio ni gwitia thimu-ini wenda kuguraga kuo ni gwitia thimu-ini koguo ni wega twagithie hamwe na uria thi iragithie no tugithiaga uria turagithie na mbere tutigakiriganirwo undu uria witu wa Africa tondu uguo niguo tugikurite na mwana ni wa andu othe koguo na haria hothe turi twakirikana turi andu Africa twakirikana mawatho maitu makurera ciana ona maundu ma ugima wa mwiri nigetha tutigagite ciana ici na ora ithuĩ tukaigwite in this movement and we are towards technology kiugo horo nigenda kumucokeria ngatho nĩũndũ wa gũkorwo twĩkĩbindi-inĩ gĩkĩ nĩ twaranĩirie maũndũ maingĩ mũno na ndatumaini nĩ twateithania tũrĩ hamwe nĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũthĩ mũno na Ngai mũrathime mũndũ ũngĩenda gũkuona hihi ukihana namba kana ukihana namba ka website kana andu mangikunyita kana mundu ngikwa na kiuria kana gukwaria na njira iriku mundu ngenda kujarithia ndi hada mitandao-ini handu hothe Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn ni turake move handu ha gukwiiga wira-ini haria mitandao-ini mundu agure njeta guruguru Kimani
kundu guothe na mtandao wakwa witagwo www.excitingparenting.com mundu no angore hau ni njokagia doria le LinkedIn oro ya neurodivergence nyuraririo muno hari uhoro ucio hari kaunta thomagate made by dyslexia onda thingithoma maundu macio ndagitari kinuthia gitiri hane jo tukona hwaini kuma tha nginya tha thita ino radio ino so gitiri hane gucokia ngatho na ageni gukira ndagitari Joan, congratulations guti kindu kingenagia ta kuona when you see achievement like this, especially hari mundu muiro, let's be honest, todo I've lived in both hemispheres yathi where you know, I've seen evolution, even political system in other countries. Kimamo dhogwegi okamodo muiro. Na it takes kaudu kau Joan orona kanini. It may be small, but it's changing a lot of brains. Todo moni arona, if she can do it, I can do it. Na again, geria doito, especially si anhadu ho de gokoreke ni to protect siana sito. Foruri ugiaga siana, foruri shone godiro diraga. Na what we need to do ni ate mwana to irio, mwana to nyoba no riri na mafuku. We as parents totiga kuhiana bleeders. Bleeders ne ngoko iria irekagia matube ikaneana makomererio. We have to be there for these kids todo. One, ore ora gikorwo tari present ni hari mwana agikinya age hono ina ni agagituika absent. Na you know when need be system onayo iset hari gihota guteithiriria na especially the single parenting na to atumia even men they are there who are single parents ni undu koragwo wi murito na ni undu kunidi gukorwo na social structures ya guteithiriria ciana ici. Thank you muno tumana ndagitari Joan Ruguru Kimani kwira no mukore thino angenda na ndagitari Kinamia Jenga kuria St Peters nano kuria mwana wa Rwaka tukona ke hwaini kuma tha 4 nya tha thita twina Michael Jenga tugikena mbere na kwaririria maundu mega maingi no horo wa mirimo thini wa studio gore ndero ke utuma mehia mangore na njira nene ugwe ke thome kigo kia mwathani uguo niguo tumakahea ndikwenda tukakwe thimo 13 kamuhariga 3 thimo 13 kamuhariga 3 mundu uria umenyagirira ciugo ciake ni aturagia muoyo wake inde mwaria ndeto itari kihariro niwe mwene uyanangaga wajiragiraga Juja PCA Juja Township okay sawa na Reverend Kanga kuria Kenyatta Road PCEA thie kuri Muriuki wa Mushoki we mwega Mr Mushoki ninde mwega rucine ruru ndi kana wewe mwega hamwe na ageni aria mumona kurigana uria jikarite ndo akina ndikire mwega ni ndona wi mwega na maundu meri mo tumenyirie muthenya wa muthe wa mbere mo tuthomithio horo wigie mirimo ya ciana na nginya gugituonia ati mundu ongerutaniria na erutire ni eguthia tambite iguru utekumakania ukuru wake kana kuri umete twara mbeu njithe ike maundu mega maria mangiteithia thini wa ngenda to irumi totigaria thiko cigana ona githurano githire na ringi wikore o uria wikaga no guo reka riu ri mwaro ni waku Mushoki thank you muno asante sana na ni jitago Muriuki wa Mushoki na njira nguhi tukumenyerie mohoro maria turathi na mbere na gukuhaririria twara mukawa-ini umwe guku thiini wa kaunti ya Nairobi kuria minister wa ugitiri wa thiini ndagitari Fred Matiang'i atunganite na mabarothi a mabũrũri matiganite aria matumitwo kuma guku Kenya thiini wa mukawa wa Winter kigomono-ini kiria kianjiriirie kana kianjiriirie tariki 10 na gakorwo gikinya muthia tariki 18 kigomono giki kirigirirwo kwaririria maundu mahutaniti na ndogo ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangi ugitiri wa bũrũri o hamwe na meharĩria ma gĩthurano kinene kiria giatigia hanini tu gitafoni mwandĩkĩtwo mohoro Julius Kareithi wa munene ari mwena ucio tukonyitana na njira imwe ku mutumenyirie maria maratambũrũka Kareithi ũhoro wa ruci tarĩria no gĩtucarĩre mbica ya maria mararĩrio gĩikaro-inĩ kĩu gatagatĩ ga thirikari ministry ya ũgitĩri na mabarothi matiganĩte ni wega muno Muriuki wa Mushoki na ndi mwega na ndi na thayo wa ngoro no tugu watarira ni uhoro wa ma ati muthenya wa umuthi thiini wa mukawa wa Windsor gu kaunti ya Kiambu minister wa ugitiri ndagitari Fred Matiang'i ni ari na gikigomano na mabarothi oro hamwe na makomishona bũrũri wa Kenya thiini wa thi kigomano kiria kihanikaga o mwaka mabarothi ya gukorwo makinyitithanio kana gukorwo makiaririria maundu maria makoretwo makihutia a Kenya
Akenya aria maikaraga thiini wa mabũrũri mau oro hamwe na maundu megemaine na bũrũri na makiria horo-ini wigie kumatia ndugu ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangi. Ona gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ ona mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati onake agĩkorwo onake agĩkinya gũkũ na gũkorwo gũkĩarĩrĩria maũndũ megemaine na meharĩrĩria ma ithurano, kuona atĩ tũtigĩtie thĩ wa mweri ũmwe na thikũ cigana na kĩthurano gĩkorwo gĩgĩtabanio, na koguo ndereti ĩno na kũrĩ mabarothi nĩ gũkorwo ĩrĩ ya bata makĩria, kuona kũrĩ na Akenya aingĩ nao manyitaga itemi thĩinĩ wa mĩhang'o ya gũcuka mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Gĩikaro gĩkĩ kĩa ũmũthĩ kĩrĩa ũtongu watarĩria kĩanjĩrĩirie tarĩki 10 ndagĩka-inĩ kĩrĩa tarĩki 18 makoretwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte kana kũrũnga icũrĩ gũcokanĩrĩria maũndũ mamwe marĩa makoretwo makĩhutia mabũrũri matiganĩte, kuona atĩ ta ndereti ya Akenya arĩa makoretwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa mabũrũri ma Arabu arĩa makoretwo makĩnyarirĩka, ndereti icio kana maũndũ ma kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arĩa makoretwo makiuma gũkũ bũrũri-inĩ na matarĩ na marũa na thutha mũtheri gũkorwo magĩkora marĩ hatĩka-inĩ, gũkorwo thirikari ĩkĩarĩra mĩtaratara mĩandandũku ya ũrĩa Akenya acio mabatiĩ gũkorwo magĩetha ona mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ririkana ona bũrũri wa Kenya ica ikuhĩ President Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa thingira wa iregi nĩ akoretwo akĩnyita ũgeni ma president a kuma mabũrũri matiganĩte, ona ningĩ gũkorwo akĩgenera mabũrũri matiganĩte, na ica ikuhĩ gũkorwo akĩgenera bũrũri wa Somalia, ona ningĩ president wa Zimbabwe gũkorwo ningĩ onake agĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ, na ma president aingĩ gũkorwo makĩmatia ndũgũ ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ, na koguo nĩ gĩikaro kĩrongorire ona ningĩ gũkorwo gĩgĩthathaũra mĩtaratara ĩrĩa ministry ya ugitiri yarĩire gutigirira atĩ mĩtaratara kana maũndũ mothe megemaine na ugitiri hĩndĩ ĩno ona hĩndĩ ya gĩthurano nĩ yarirwo na njĩra ĩgwete na gutigirira atĩ gũtirĩ Mũkenya ũraikara na hahũ thĩinĩ wa wĩharĩria wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, na koguo matiang'i nĩ hĩndĩ marĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mwanya kũrĩa andĩki a mohoro matambĩte gwĩtĩkĩrio magĩkorwo makĩingĩra kuo, no thutha wa ndagĩka nini ũguo nĩ tũtanyĩte ihinda rĩothe nĩ gũkorwo agĩkinya haha na gũkorwo ona akĩarĩria andĩki a mohoro igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa thirikari ĩbangĩte, na koguo mũcoki macio no marĩa marahanĩka gũkũ na gũkorwo na mangĩ maingĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmamandandũra na njĩra ndikĩru ona twahota kwaranĩria na atongoria arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ mũcoki. Thengiũ mũno, ngatho cia mwanya Julius Karithi wa mũnene gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere mũkawa-inĩ ũcio wa Winter. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Karithi thutha-inĩ mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho nĩgetha tũmenyithie harĩa gĩikaro kĩu gĩgũkorwo gĩkinyĩte kĩrĩ gĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na nginya meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene twerekeire. Kũngana kwa President Uhuru Kenyatta nĩ akĩrĩte kĩrore watho wa kũheaga mbirarũ iria irĩkĩtie gũtungata kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ. Watho ũyũ ũrahe kĩgĩna kĩa njoherera kũrĩ maabitha arĩa othe maratungata na manatungata. Ningĩ watho ũyũ nĩ ũrahe kanjũ ya mbirarũ rũtha rwa kwanjĩrĩria gĩthomo kĩrĩa kĩrĩgunaga maabitha a mbirarũ. Shine President Uhuru Kenyatta kũrĩa thingire-inĩ wa iregi agĩkĩra watho ũcio kana ndeto ĩyo kĩrore nĩgetha ĩtuĩke watho kumania na hau nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na nginya tabarĩra ya Kimuri. Tũcemanie rĩngĩ nayo ona cihanda thaa 1 cia mĩaraho tũkũmenyithie marĩa mangĩ mothe tũgũkorwo namo. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.
Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema